Ndirona nũ ũranjĩkĩra, so niĩ mbete ndiekĩrirwo. Na rĩu Nĩwonaga nĩwonaga nũ ũragwĩkĩra we nĩwonaga? Ndionaga nũ Waiguire ũranjĩkĩra. woywo guoko? Ĩĩ nĩ guoko gwakwa kuoirwo gũgĩthiĩ gwĩkĩrwo mbete guoko kwa ũmotho. Ũhikio? Ĩĩ nĩgetha njĩkĩrwo mbete hikio. Nĩ ngoma. Ĩĩ ngĩmera niĩ ndĩ wa Jesu na ndagũrirwo na thakame. Maũndũ macio mothe, in fact ndanakorwo na madamu ndekaga deliverance. Eh? Ũcio athiaga nginya na arĩ na ngari, nĩ mũndũ wĩna ngari, nginya athiĩte na bara rĩ, ambaga kũiga ngari kando, ciambe ikome nake irĩkie. Tondũ cikwambia gũkomera nake e barabara agĩthiĩ, ti e toro-ĩ, aikarĩte o ũũ njikarĩte, ambĩrĩrie gũkomwo nake. Ambĩrĩrie gũkomwo nake, na sorry to say, anjĩraga anjĩraga aiguaga wega, no ndaugaga wega, rĩu augaga kĩũndũ kĩngĩ kĩo itangĩhota gũtamũka. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ĩkorwo ndũrĩ weciria handũ ũgũcera na bamĩrĩ yaku na arata aku, no ũrehe ũthoni waku, no ũrehe mohiki maku gũkũ. Kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ andũ mangĩhurũka maigue wega. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga ũkamahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra, na rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgera maritũ, na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ kwĩna stress mekwenda kũruta. Macio mothe nĩmo matũtuaga bamĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV kana The Morio Family. No rĩrĩ, ona tũgĩthiaga na mbere na gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩroto atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakorwo ena gwake. Kĩroto kĩa mũndũ oro wothe nĩ akagĩa na mũciĩ. Na nĩkĩo ithuĩ ta Ngũgĩ wa Karanja MC TV tũnyitĩrĩire na Promito tũkwĩraga atĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kuma kwa nyũmba ya gũkombora ũthiĩ gwaku we mwenyewe. Tũkwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna kĩa ũgũrĩte, ndũrabatara gũikara mĩaka ĩtano ũgĩeterera gwetha mbeca cia gwaka kĩa kĩu, no wake ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Handũ ha kũrĩhaga rent rĩ, ũrĩhage o kahora oro kahora. Nao Promito magakũhe kĩndũ gĩtagwo kwĩna promotion menayo. Mũndũ wothe ũrenda gwakĩrwo nyũmba nĩ ekũheo 100k thousand. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Promito magũtwarithagia wega. Wamonia kĩea nĩ gĩkĩ mwĩkaga nao BQ. Mweka BQ yoka mirioni ithatũ. Yoka mirioni ithatũ for example, magũbandi 70% nayo ĩkĩnjibandi 30%. Ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora o kahora. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyũmba ĩno yaku ya 3 million ĩrakinya 3 million rĩ, ũkũrĩha 2.9 wahingũra account na Promito ĩrĩa ĩtagwo construction account ihinda rĩrĩ kwĩna promotion na promotion ĩno ĩgathira mweri ũyũ wena. Koguo nĩ wega ũteng'ere gwa Promito nĩgetha ũhingũre account nao nĩgetha ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku magwakĩre oro kahora oro kahora oro kahora. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Ona arĩa me nja ya bũrũri na arĩa marenda gwĩka finishing, arĩa marenda kũiriga thingo ciao, Promito meho nĩgetha makorwo magĩka maũndũ macio mothe. Nĩ tũrĩa gũkũrehera rũgano rwa Pastor Salome na akiuga mũthenya ũmwe nĩ agoka gũtũhe rũgano rũngĩ rwa mwanya mũno na tũramwetha mũno nĩgetha gũtigĩrĩra harĩa twatigĩrĩire. No nĩ wega ngũririkanie mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni, ngũririkanie na ngũmenyithie atĩrĩrĩ, Terrain Africa meho nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makwenderia mburoti ngũthi ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Terrain Africa mena mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuu Kanyonyo, mita 300 kuma barabara-inĩ. Mburoti icio ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna barabara na kũndũ kwega na kũndũ kũhoreru. Nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Marakwenderia ciringi 199,000 warĩha cash, warĩha na mĩeri ĩtatũ 230,000, warĩha mĩeri ĩtandatũ 250. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩ invest maũndũ mothe maku matuĩke ma gũkinyanĩra. Ndũkĩhũre Terrain Africa kũhĩtũkĩra namba icio cia thimũ, ndũmorie ciũria ũraciona hau thĩinĩ wa screen yaku, mwaranĩrie hamwe nao maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you Pastor Salome, twĩ nake thĩinĩ wa gũkũ tũkĩrĩ Golden Palm. Karibu sana. Thank you. Ndũkĩrĩ kuo wega? Ndĩ kwega. Mwathani wakũmenyereire na njĩra nene na ya magegania. Ĩĩ. No ũrahunjia ũhoro ũyũ mwega? No ndĩrahunjia makĩria. Rĩu kuma woka bamĩrĩ-inĩ ĩno mbere ũtũgeithĩtie, bamĩrĩ ĩno nĩ makwamũkĩrĩte na njĩra njega? Nĩ andũ a magegania. Nĩ manyamũkĩrĩte mũno na nĩ ngeneire Ngai, andũ nĩ mahonokete mũno. Andũ nĩ meyumĩrĩtie arĩa magĩkoretwo na maũndũ ta mau. Mũndũ agakĩnjĩra ngoretwo na maũndũ maya ma uchawi, nĩ ndĩrenda gũtiga. Ngoretwo na ũhoro wa majini, nĩ ndĩrenda gũtiga. Ngoretwo ndĩ mwena wa gay kana wa lesbian, nĩ ndĩrenda gũtiga. Na ũhoro ũcio nĩ ũngenetie mũno, tondũ motive yakwa nene rĩ, kana wendi witũ mũno makĩria, kana muoroto rĩ, nĩ gũthara mĩoyo ĩyo, nĩ gũthara, nĩ gũthara, nĩ gũtunyana mĩoyo kwa ngoma tũkĩmĩrehaga kwa Ngai. Nĩ campaign tũkoragwo tũgĩka, na campaign ĩno twĩkaga ĩkagwo mĩena yerĩ. Kwa ngoma nĩ makoragwo na campaign yao, na ithuĩ kwa Ngai nĩ tũkoragwo na campaign. So tũtũraga ta rĩrĩ, ta thirikari na opposition. Mwena ũrĩa maga campaign, mahota kũruta andũ kwa Ngai maikie kwao rĩ, nĩ gĩkeno kĩao, makoragwo nĩ makoragwo mawinĩte mũno mũno, na nĩ mara celebrate-aga. So na niĩ hĩndĩ ĩrĩa twahota kũwini mĩoyo mwena ũrĩa, twarehe mwena wa Ngai witũ rĩ, no na ithuĩ nĩ gũ celebrate kũnene mũno. So nĩ ngenete, in fact, kuma hĩndĩ ĩrĩa ũira wakwa, tondũ he rwĩmbo nyinĩte njugaga ti rũgano na ti mathekania, nĩ ũira, tondũ nĩ ũira wa marĩa ndagereire ndaheanire rĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa weyumĩririe rĩ, ndihurũkaga, ndũraga busy kanitha-inĩ. Angorwo nĩ mũthenya wa Tuesday wa huduma, ngoragwo busy nginya yambindire nyongerere andũ a kũndeithĩrĩria kwaranĩria na andũ na nĩ ũndũ wa deliverance. Koguo ũira ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno, na andũ no maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Ĩĩ. Ndũgĩtũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ndageithĩka mũno mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia mũno, no na nĩ ndakĩgeithĩka mũno mwĩroreri wa Ngũgĩ wa wa MC Ngũgĩ wa Karanja TV, na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra na njĩra ya magegania kana kũnyamũkĩra. Na nĩ ndoka rĩngĩ ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie maũndũ marĩa megũtũma andũ magĩe na ũgĩ. Ũndũ ũyũ ũtaroĩ no ũtũire wĩ kĩriga harĩ we, nĩ ngwĩhoka nĩ ũgũtuĩka kĩguni mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũrĩa tũkwaria nĩ ũgũtuĩka kĩguni harĩ we, nĩgetha nginya ũmenye ũndũ ũtaratũire ũĩ, iroto ũrarotaga na ndũmenyaga. Ingĩ mwana waku okĩraga agakwĩra nĩ arota kana nĩ arona ũũ, ũkamũkemera kana ũkamũingata. Kuma ũmũthĩ nĩ ũkwambĩrĩria gũtuĩria na nĩ ũkũmenya maũndũ mangĩ ũrarigagwo ũrĩa mathiaga rĩ, ũmenye nĩ atĩa gũkoragwo gũikaire. Ĩĩ, tondũ nĩguo gũkoragwo. Ndĩrenda twambĩrĩrie, we hĩndĩ ĩrĩa nũ wakwendetie kwa ngoma? Niĩ no mũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya Ngũgĩ na ndiendaga gwĩciria, no nĩ ndirikanaga rĩrĩa manjĩrire biũ roho wakwa nĩ mwendie kwa ngoma. In fact, ĩyo ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmire ndirikane ũndũ ũcio ũmũthĩ kĩroko. Kĩhinda-inĩ kĩrĩa ndaririe ũhoro wa andũ arĩa mokaga makangora 2012, makahũra mũno tũgathiĩ rĩ, thutha wa gũtoria ũndũ ũcio rĩ, nĩ ndokire ngomete gĩtanda-inĩ, na ti kĩroto-inĩ, ngomete, ngĩũkĩra, ngĩhoya, ngĩrĩkia gũka gũkĩrĩrĩra, ndaiguire guoko gwakwa kwanyitwo, ngĩigua ngĩkĩrwo mbete, mbete. Nĩ ũragwĩkĩra mbete? Ndiũĩ. Rĩrĩa ndaguthire guoko gwakwa ngĩkemera rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ twendeirio, we ũmenye nĩ twendeirio, we ũtũraga ũtũregaga na nĩ twendeirio we. Niĩ rĩ, ngĩkemera, ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Jesu Kristo, niĩ ndĩ wa Jesu Kristo na nĩ ndagũrirwo na thakame. Ngĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, ũrĩa wamwendeirie niĩ rĩ, mwagũrire mbeca, no niĩ ndagũrirwo kwa Jesu na thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ. Niĩ hau nĩho guoko gwakwa kwarekeire. Nũ nĩ kĩroto-inĩ wĩ thĩinĩ Ndiĩ wake? Kĩroto-inĩ. Wĩ kĩ? Nĩ ũrĩa rĩrĩ, nĩ ndĩraigua ũrĩa wothe gũrekĩka, ũrĩa ũkoragwo, it's like nĩ ta wĩ toro no ndũrĩ toro, yani nĩ ũraigua ũndũ ũrĩa wothe. Nĩ ndĩraigua nginya ngĩhutio, nĩ ndĩraigua ndirĩ kĩroto-inĩ. No ndona nũ ũrakũhutia? No ndirona nũ ũranjĩkĩra. So niĩ mbete ndiekĩrirwo na rĩu. Nĩwonaga nĩwonaga nũ ũragwĩkĩra we? Nĩwonaga? Ndionaga nũ Waiguire ũranjĩkĩra. Woyo guoko? Ĩĩ, nĩ guoko gwakwa kuoirwo gũgĩthiĩ gwĩkĩrwo mbete, guoko kwa kuomotho. Ũhikio? Ĩĩ, nĩgetha njĩkĩrwo mbete hikio. Nĩ ngoma? Ĩĩ, ngĩmera niĩ ndĩ wa Jesu na ndagũrirwo na thakame. In fact, ndamerire, ngĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa manjĩrire ũtũraga ũtũregaga na we wĩ witũ, nĩ twendeirio we, ngĩmera niĩ ndirĩ wanyu, ndĩ wa Jesu Kristo, na ũrĩa wamwendeirie niĩ rĩ, mwangũrire mbeca, no rĩrĩ, ndagũrirwo na thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ, koguo niĩ ndĩ wa Jesu. Ũguo nĩguo mandekirie. Koguo ona ũmũthĩ niĩ ndiũĩ nũ, ndirĩ ndamenya. Ndũĩ nũ wakwendetie kwa Niĩ ngoma? Ndiũĩ nũ wendetie roho wakwa. Na ndũrĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ wagũtiganire nawe? Piũ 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 piũ, nĩ ndaobakamire. In fact, ndaobakamire more than 10 years ago, like 12 years ago, tondũ ndaobakamire 2012. Kuma 2012 maũndũ mau rĩ magĩũka kũnyũrũria rĩ, morahũkire rĩngĩ mwana wakwa akua, ngĩcakaya rĩ. Ngomete gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ, nĩ ndonire na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ ũrĩa ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu ĩ, na andũ meciragia no kĩroto ĩ, ũgakoragwo ũraigua ndũrĩ toro no mwĩrĩ waku ndũngĩũkĩra nĩ ta ũkuĩte, no nĩ ũrona na nĩ ũraigua nginya ũrĩa wothe andũ marauga no ndũngĩũkĩra. Kĩũndũ we kĩ experience kĩũru mũno. Rĩu nĩguo mokaga magatheka magatheka makanjũria atĩrĩ, ĩndĩ ũtwĩraga ũhoro wa Ngai ũcio waku, ndũtũraga wĩtĩaga na Ngai ũcio waku, mwana waku akue kũ? Aragire gũkũhonokia nĩkĩ? Aragire gũkũhonokia nĩkĩ? Rĩu ĩ ti kũrĩra ũrarĩra, aragire gũkũhonokia nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo ndiĩra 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 mũthuri wakwa, nde understand, ndetaũkwo. Andũ mekuona ta wĩ mũgũrũki. Andũ mekuona ta ndĩ mũgũrũki. In fact nĩ mũtumia ũmwe tu nderaga. Ĩĩ, mũtumia ũrĩa ũrona harĩa nowe tu nderaga tondũ anjikaragia hau, niĩ ndiathiaga gĩtanda nĩ guoya, nĩ guoya tondũ ndathiaga gũkoma gĩtanda-inĩ ngona ta ngũkora kana gakwa. Ũcio nowe ndoka, tiga ũguo nĩ onaga ngĩng'ang'ana. Rĩu ndahota kuma ũndũ-inĩ ũcio rĩu nĩguo ndamwĩraga, anjũria nĩkĩ nginya nĩ ũgũcayaga, nĩkĩ nginya nĩ ũgũikagia moko. Rĩu ngamwĩra na rĩmwe in fact rĩmwe ngaumũkania rĩu ngĩkemera. Hena mũirĩtu wĩrĩga gũka gũtũhe rũgano haha rwa mwanya mũno ĩ, na aratwĩraga atĩ akoretwo agĩkomwo nake nĩ ngoma. Ta reke ngwĩre maũndũ macio mothe, in fact ndanakorwo na madamu ndekaga deliverance, ũcio athiaga nginya arĩ na ngari, nĩ mũndũ wĩna ngari, nginya athiĩte na bara rĩ, ambaga kũiga ngari kando ciambe ikome nake irĩkie, tondũ cikwambia gũkomera nake e barabara agĩthiĩ, ti e toro ii, aikarĩte o ũũ njikarĩte, ambĩrĩrie gũkomwo nake, ambĩrĩrie gũkomwo nake, na sorry to say, anjĩraga anjĩraga aiguaga wega, no ndaugaga wega, rĩu augaga kĩũndũ kĩngĩ kĩo itangĩhota gũtamũka. Ona ũcio ũraikarĩte hau kaĩra ũguo aroigaga ĩ. Ĩĩ, atĩ aiguaga gũkĩra mũthuriwe. Rĩu rĩ, Nĩ wonete rũgano rũu? Aca ndiruonete. Ndiruonete nĩ ngũruona. Ĩĩ, rĩmwe ndiruonete. Ĩĩ. Agũtaragĩria akwĩra atĩa? Aiguaga maũndũ mau in fact moka rĩ, na reke ngwĩre andũ matiũĩ na ndiũĩ kana ũcio hihi nĩguo araugire, nĩwona nĩgetha wĩkore hau nginya mũndũ ambĩrĩrie gũkomwo nake nĩ spiritual husbands, ũkoragwo nĩ mũndũrũme wakomire nake wĩ maũndũ-inĩ mau, wĩ ũhoro-inĩ wa devil worshiping. So demons rĩ igwatanagio ta mũkingo, koguo nĩ mũndũ akomire nake akĩgwatio maroho marĩa. Mũndũ ũrĩa ona matigana nake, roho ũrĩa no ũkaga gũkoma nake. Na nĩkĩo andũ mabatiĩ kwĩmenyerera mũno, ti andũ arĩa macemanagia na mũndũ mũthenya ũmwe ũgakoma nake tondũ hihi nĩ wakĩheo mbeca, kana nĩ tondũ wĩna thĩna, yani gwĩtĩkĩra gũtĩkĩrwo advantage mũndũ agakoma nawe. Ũtanakoma na mũndũ, ũbatiĩ wambe wĩcirie rĩrĩ repercussion kana maũndũ marĩa mekumĩrĩra mekũrũmĩrĩra thutha ũcio wa kũrĩkia nake, tondũ maũndũ mau nĩ moru nginya gũkĩra mũrimũ ũrĩa ũgwatanagio. Mũrimũ nĩ ũgũthiĩ ũtiritwo thibitarĩ ũhone, Ũthire, ĩĩ, no maũndũ maya ũngĩgacemania na pastor ũgũgwĩka deliverance maũndũ maya mathire, Ngũgĩ nĩ haritũ mũno, na ũngĩgacemania na mũndũ ũgũtarĩria understand nĩ haritũ. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩkĩ kĩramũgia? Ũyũ rĩu ndĩrauga ndeka deliverance. No ũyũ ũrokĩte gũtũhe rũgano. Ĩĩ, okay, ndikĩmwĩra ũrĩa ire ĩ, atĩ rĩngĩ ngathikĩrĩria rũgano rwake ngamenya nĩ atĩa ĩ. No Tũhe ta ũhoro rĩu ũcio ũrĩa rĩ, ũĩ, ehe. Ĩĩ, rĩu ũrĩa rĩ, akoragwo akoma, in fact, ti toro, atĩ aiguaga, akaigua agĩa na anji mũno. Akaremwo nĩ kwĩra mũthuriwe. Athiĩ aigĩrĩra gĩtanda-inĩ rĩ, nyamũ icio cigwĩtua nginya kahĩĩ gake. Onage gagoka, kahĩĩ gake gagoka, gagakoma nake. Gagakoma nake gakarĩkia. No mageria gũkoma na mũthuri wake, either mũthuri wake amũhutia hinya ũgathira. Atĩ agacoka gũtirĩ ũndũ ũngĩokire makome na mũthuri wake matakũhũthĩra maguta. No iria nĩ irakoma nake wega. Akorwo e barabara athiĩte na ngari, cigoka ikambĩrĩria gũkoma nake. Nĩ ethe handũ harĩa hena petrol station kana mũkawa hakuhĩ aume athiĩ aingĩre kĩoro. Nĩgetha Cikome kĩ? nake. Nĩgetha akome nake. Cirĩkie gũkoma nake. Cikome nake, ikome nake na ikome nake irĩkie. Imwĩtĩkĩrie athiĩ. Na cimwĩtĩkĩrie athiĩ kũrĩa arathiĩ. Nĩ ndu ĩyo, nĩ ndu ĩyo. Okay, nĩ majini. Na no nginya hakorwo hena covenant. Waiga nĩgetha mũndũ ekore thĩinĩ wa situation ta ĩyo, no korwo nĩ mũndũ akomire wĩna magongona mau. No nginya akorwo nĩ mũndũ ekĩrire kĩrĩkanĩro nake, warĩ na magongona marĩa. Mũndũ wathire, mũndũ ũcio ti bata arĩ naguo mũno nake. In fact, nĩwona andũ arĩa mareraga majini, nĩ kũrĩ makoragwo na marũme na matumia. Na no nginya maũndũ maya mahingĩrio bata. Arabu kĩũndũ kĩrĩa kĩũru mũno rĩ, Maroho maya mokaga gũkoma na andũ macio ma spiritual husbands rĩ, maingĩ makoragwo me maroho ma mbĩrĩra-inĩ. Nĩ mũndũ wakuire. Mũndũ ũcio kĩroho kĩrĩa rĩ, tondũ nĩkĩo mahũthagĩra mũno rĩ, I wish nĩ ndahota gũka na kairĩtu nyuma njũke nako gakũhe ũhoro ũyũ wega. Nĩgetha oke akome nake rĩ, nĩ roho wa mũndũ, nĩwona ta ũrĩa ũrĩa maandĩko maugaga ũrĩa Saũlũ athire gũkĩrĩrio Samueli nĩ mũndũ mũgo ũrĩa mũndũ ũcio roho wake ũgathiĩ ũgokĩrio na rĩrĩa roho ũcio wokĩrio rĩ ũkambia kũhũthĩrwo koguo roho ũrĩa rĩ akorwo nĩ wa mũndũrũme rĩ nĩ ũkũhota gũtũmwo kwĩ mũndũ ũgathiĩ ũgakoma nake no mũndũ ũrakoma especially akorwo nĩ mũtumia agakora nĩ aragĩo nĩ spiritual husbands either mũthuri we rĩ nĩ athire akoma na mũirĩtu, you get? Kana hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũirĩtu ũtanahikio nĩ mũthuri guo rĩ, he mũndũ mwakomire nake warĩ na maũndũ marĩa maroho magwatanagio ta kĩ ta mũkingo ũrĩa ũgwatanagio makambĩrĩria gũkoma nake na hĩndĩ ĩrĩa marĩ ina marĩ na covenant kana hĩndĩ ĩrĩa makomanagia rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mwakomania na mũndũ rĩ, hagĩaga na kĩrĩkanĩro, hagĩaga na covenant harĩa rĩ, rĩrĩa mwacainanĩire covenant mũkĩendana mũkĩiguithanĩria nĩ mũgũkomania rĩ, koguo nĩ mwaiguithanĩiri, so nĩ mwagĩire na covenant, nĩ mwacainanĩire mũgĩthiĩ mũgĩkomania hakĩgĩa na kĩrĩkanĩro, hagĩa na kĩrĩkanĩro rĩ, so ũrĩa athiĩ akoma nawe rĩ, onakorwo we uma na muoroto ũngĩ nĩ maũndũ maya ekwendaga gũgũtigĩra kana nĩ maroho maya make ethagĩra namo nĩ maramenya hena mũirĩtu arametheire aretwo Mũthoni kana aretwo Wangarĩ kana aretwo Wanjirũ, athiĩ akoma nake rĩ, marĩa nĩ mamenya, koguo nĩwe ũtigagĩrwo. Nĩwanyita? Koguo nĩ matiga nĩ maheo mũhiki, nĩ matiga maheo mũhiki. Ona watũra ũthiũrũrũkaga kũ, ona watũra ũhikaga mĩciĩ igana, na andũ arĩa magĩagwo nĩ spiritual husbands nĩ hinya mũno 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 mũndũ ũcio agĩe na relationship ĩ work. Mũndũ ũcio akoraga nĩ atigwo. Nĩ hinya mũno mũndũ ũcio agĩe na kĩhiko kĩrũme. Na kĩhiko kĩngĩaga gũthira, ũkoraga mũthuri wa mũndũ ũcio nĩ erwo nĩ hinya wa ũndũrũme tondũ nĩ magiragia, nĩ magiragia. Ekwendekwo atĩa rĩu angĩteithĩka atĩa? No deliverance, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya wa agĩthiĩte Jehova Ngai agĩthiĩte witũ. Agĩthiĩte kũrĩ atungatĩri na no mbeca maramwĩtia ameke deliverance na matirahota kũmwĩka deliverance. Okay, gũthiaga atĩrĩrĩ, ti ithuothe twĩtĩtwo na kĩheo kĩa deliverance, kĩheo kĩa wohori, no atungatĩri nĩ maregire gwĩtĩkĩra ũguo. Ti othe, ti ithuothe. Kwĩ kĩndũ kĩngĩkorwo ta rĩu reke hũthĩre Pastor Peter ũrĩa mũkoragwo nake, kwĩna kĩheo etagwo Peter itiguo, kwĩna kĩheo kĩna Pastor Peter itarĩ, kwĩna kĩheo ndĩnakĩo Pastor Peter atarĩ, kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna iheo ciothe, no rĩrĩ arabu tũkoragwo rĩrĩ tũrĩ a mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mũndũ mwĩte nĩ Ngai, kwĩ mũndũ wetirwo nĩ andũ, kwĩ mũndũ wekĩrire thuti ĩkĩmũthakarĩra akĩona no atuĩke pastor, so ona ti andũ mamwĩtire na ti Ngai wamwĩtire, nĩwe mwene wonire eke atĩa mũndũ ũcio rĩ, ndũrĩ kĩheo wĩnakĩo na okay, mũndũ ũrĩa mwĩte nĩ Ngai kana akorwo nĩ Ngai we mwene wakwamũrire rĩ, nĩ kũrĩ we mwene nĩ akũheaga hinya wa gũtoria maũndũ marĩa, na nĩ hinya mũno ũngĩkona ũngĩkona ta rĩu njũke njĩke mũndũ deliverance, njoke njũke njigue ũndũ ũrĩa ndĩramwĩkĩte deliverance thutha wa gũthiĩ ikare mĩaka igana ũna nĩ acoka naguo rĩ, nĩ hinya, especially akorwo nĩ aikara kwa Ngai. No angiuma kwa Ngai athiĩ acoke maũndũ-inĩ mangĩ, atĩ ta rĩu ũke wĩna mathĩna ta macio wĩ mũndũrũme angĩgwĩke deliverance ũthiĩ ume kwa Ngai ũcoke maũndũ-inĩ ma thĩ ngoma rĩ, o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya tene rĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciakorire cia Jesu Kristo acemanirie na mũndũrũme ũrĩa watũrĩte mbĩrĩra-inĩ rĩ, agĩkĩmũruta ndaimono cigĩkĩingĩra ngũrwe iria-inĩ cikĩhoya rũtha harĩa cigũthiĩ na Jesu agĩciĩtĩkĩria, ciahoire rũtha na igĩtĩkĩrio, nĩcio ciugire cingĩre ngũrwe-inĩ. Koguo mũthĩ ũyũ nĩ ngũkũruta ngoma cingĩre handũ, niĩ tikũhoya rũtha ta Jesu, nwanyita? Na rĩngĩ nĩ ngwĩka deliverance ndiganĩrwo nĩ gũcitũma kuzimu, ndiganĩrwo tondũ ndarĩkia rĩ, nĩ batiĩ gũciatha kũrĩa igũthiĩ irima rĩtarĩ gĩturi. Ciacoka rĩ, ciathiĩ rĩ, hatirĩ na ngirimiti atĩ ũngĩkauma wega-inĩ wa Ngai wĩhithe kũu ithagu-inĩ rĩu itigacoka, no igacoka nonye tondũ nĩ gũthiĩ ciathiĩ ciehi, nĩ gũcoka ciacoka igĩkwĩhĩtagĩra we. Hĩndĩ ĩrĩa ũkahĩtia ume kũrĩa wahithĩtwo, no igagũcokerera rita rĩngĩ. Koguo mũirĩtu ũcio no angĩgwetha nĩ ũkũmwĩka deliverance? Yes, na akorwo na wĩtĩkio, tondũ na ingĩmwĩka deliverance we atarĩ na wĩtĩkio rĩ, ndegũtobora. Then andũ macoke mamenye ũndũ ũngĩ. Okay, andũ nĩ magire kũmenya ũhoro wa igongona. Na ũhoro wa mbeca, yani ahunjia, ahunjia rĩ, ta rĩu he mwanake tũraragia nake ira ĩ, akanjĩra we mwene rĩ, ona aratũraga athiaga na ahunjia arĩhagwo, magathiĩ magetha cionje, mũndũ etua nĩ mũrwaru, agoka atĩ wĩtue wĩ kĩonje we, na andũ memenyerere mũno, tondũ we waneka ũguo, harĩ ona marĩhi thutha ũyũ, ũgoka ũgetua wĩ mũrwaru wĩ kĩonje, ũkaigĩrĩrwo guoko ũkahona. Andũ matigũkĩruta mbeca mũno, na andũ acio rĩ, nĩmendete kwanĩka maũndũ macio mũno, na rĩu niĩ nĩ hinya mũno ũkore deliverance nyanĩkĩte, atĩ nĩgetha ngĩoneke nĩ ndekire deliverance ĩno na gwathire ũna, niĩ ndianĩkaga. Nĩ mendete kwanĩka mũno, gũgakĩoneka nĩ mũndũ ũcio nĩ oka e mũgũrũki, mana nĩ maheni atĩ mũndũ ũcio auma sawa, no mwanake ũrĩa nĩ kũrĩhwo ararĩhwo, nĩgetha eke atĩa? Nĩo methaga andũ, ũngĩgetha mũndũ ũmũ convince, nĩ ndĩrenda wĩtue mũgũrũki, nĩ ndĩrenda wĩtue kĩonje, nĩ ndĩrenda wĩtue wĩ mũkuũ nĩ wariũka, ũmenye ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra. Koguo we nĩwe warutaga wĩra wiki ng'ima ya gũthiũrũrũka agĩethaga kĩ? Arahea story icio ira, handũ tũracemanirie we thutha wa kwĩmenya kũrĩa Clearwax, thiaga mahoya, nĩ ndĩrathiĩte mahoya kuo ira, arakĩhe rũgano rũu ũrĩa mekaga. Koguo rĩ, kũrĩ andũ angĩ, egũthiĩ kũrĩa na athiĩ aheo rĩrĩ, aheo ũhoro wa igongona, no mũndũ ũrĩa athiĩ arutĩra igongona, tondũ ta rĩu okay ona ingĩkwĩra na mandĩko rĩ, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa igongona, na andũ nĩ magire gũtaũkwo igongona nĩ kuga atĩa. Andũ nĩ magire gũtaũkwo igongona nĩ kuga atĩa, makĩambĩrĩria gũkua ũndũ ũngĩ. To ta rĩu rĩ, ona ndiũĩ ingĩkwambĩrĩria na mũndũ ta ũ. Ta rĩu mũndũ, tuge mũndũ ta Hannah wa Elikana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire akĩrathimwo, akĩrathimwo nĩ Ngai na Samueli rĩ, maandĩko nĩ maugaga o mwaka o mwaka o mwaka rĩ, atumaga kuo athiĩ atwarĩra mũriũ kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ macokaga makambata kĩrĩma-inĩ na ndegwa, magathiĩ gũthĩnja. So nĩ igongona marutagĩra mũriũ o mwaka o mwaka, ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrutĩra mwana wake wa irigithathi igongona o mwaka o mwaka o mwaka, tondũ nĩ ũbatiĩ kũrutĩra mwana wa irigithathi igongona o mwaka o mwaka o mwaka, gũtwara kĩgongona-inĩ. Na watwara kĩgongona-inĩ to ti gũthiĩ wathiĩ wathĩnjĩra Ngai mwana ũcio rĩ, ũbatiĩ ũthiĩ na igongona ũgĩtwara mwana ũcio. Na wathiĩ na igongona rĩrĩa rĩ, athiĩ amũkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri, ti othe, si kila mtu, athiĩ amũkĩrwo nĩ mũthĩnjĩri wa Ngai na arathimwo. Nĩ tondũ wa ũũ Hana ekaga rĩ, na Hana na Elikana mekaga rĩ, nĩwona ariũ ariũ a Eli, o makĩona ahiki athaka, ũrĩa maandĩko maugaga, monaga ahiki athaka arĩa mathambagia kĩgongona na arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai magakoma nao rĩ, o makĩaga na ariũ a Eli, mũthĩnjĩri we mwene, ũrĩa wamũkagĩra igongona rĩa Samueli, ihĩĩ ciake. Makĩona ahiki athaka na makĩagana rĩ, Samueli we ndaganire. Nĩkĩ gĩatũmĩte? Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ekaga atĩa? Okay, rĩu rĩ, nĩ twanyita rĩu ona kĩrĩa nĩ haha tũrehera topic inĩ ĩrĩa tũkũ-discuss mũthenya ũmũthĩ rĩ. Ĩgĩkorwo mũtungatĩri ũrĩa ndathiĩ kũrĩ we rĩ, nĩ mũtungatĩri tondũ kwĩna atungatĩri aingĩ fake. Exactly, nĩguo Atungatĩri aingĩ ndĩrauga. fake, atungatĩri fake. Ona ingĩthiĩ ndutwo nĩ igongona nĩ mũtungatĩri ũyũ fake rĩ, no rĩkũruta wĩra? Haitafanya. Haitafanya. Kĩrĩa gĩtũmaga igongona rĩrute wĩra rĩ, rĩrute wĩra nĩ ciugo iria ciauma thĩinĩ wa kanua ka mũtungatĩri, rĩtingĩruta wĩra. In fact, handũ ha ũtware igongona ha mũthĩnjĩri, mũthĩnjĩri fake rĩ, kaba ũthiĩ ũtware gwa ciana cia ndigwa. No nĩ kũrĩ igongona rĩa kĩgongona-inĩ, na nĩ kũrĩ igongona rĩa gwa ciana cia ndigwa, na nĩ kũrĩ igongona rĩa mũnabii, na nĩ kũrĩ igongona rĩa atumia a ndigwa. Magongona nĩ different. Koguo handũ ha ũtware igongona kwĩ mũtungatĩri fake, na by the way nĩ aingĩ mũno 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 mũno, aingĩ mũno nĩ fake. Na igongona rĩothe ningĩ rĩarutwo, kwĩ mũtungatĩri ũngĩrutĩra kĩgongona ũmũthĩ ũmũrutĩre, no hwainĩ harĩa kĩrabu akĩnyua njohi na hiki. Nĩwona igongona rĩu rĩarumithia rũciaro rwaku ruothe handũ ha kũrathima, tondũ Ngai ndarĩ ho. Noguo mũthĩnjĩri ũcio eka na igongona rĩu rĩ, mau nĩmo maũndũ marĩa megũcoka gwaku. Koguo igongona rĩothe rĩarutwo, rĩbatiĩ gũcoka kĩgongona-inĩ. Hena mũirĩtu ũrahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wake akoragwo e mũtungatĩri kanitha-inĩ fulani, no mũtungatĩri wake nĩ athiaga kwa devil worshippers kũheo mahinya. Yes. Nĩ wonete ũndũ ta ũcio? By the way, they were so many. Nĩ aingĩ mũno. Mũno mũno mũno. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa, okay, reke tũcoke harĩa ha igongona, nĩgetha andũ manda, tondũ ta rĩu mũndũ ũyũ wĩna maũndũ maya rĩ, nĩgetha akamatoria rĩ, no nginya akahanda igongona thĩinĩ wa kĩgongona, rĩrĩa rĩrĩaragia ithenya rĩake. Ekũmenya kĩgongona genuine atĩa? Rĩu ũcio nĩ, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, tũkamamenya na maciaro mao. Ũtanamba gũteng'erera ũndũ rĩ, nĩwona mwarĩria, mwarĩrie wa mũndũ, mwĩkĩre, ũngĩkorwo ndũrĩ na roho wa Ngai thĩinĩ waku, macio no matũme ũmenye. No angĩkorwo wĩna roho wa Ngai, ndũngĩaga kũmenya. Nĩ ũkũ, yani ĩtagwo discerning, discerning spirit nĩ ĩgũtũma ũmenye. Kũhoya Ngai, nĩ ndĩrenda kũmenya mũtungatĩri ũyũ nũ, tondũ kĩrĩa thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene marĩ naguo, ta rĩu he mũirĩtu njĩrĩga gwĩka deliverance, anjĩrire atĩrĩrĩ, ah, matũmwo, matũmagwo, ta rĩu nĩ tuge thĩinĩ wa itũra ta rĩrĩ rĩ, rĩa Keno rĩ, nĩ kwagĩa ndungata ya Ngai ya ma. Na kwĩna kanitha ciao ta Ithaino gũkũ, mekaga ũguo ĩ, okay, ngoma nĩ arĩ hinya wake no ndũngĩtoria hinya wa Ngai. Reke twambĩrĩrie atĩ kũu kwĩna kanitha cihingũrĩtwo nĩ ngoma we mwenyewe. Exactly. Na ci gũkũ Kenya. Na ci gũkũ Kenya. Na cikaheo ahunjia. Na ikaheo ahunjia. Rĩu mekaga ũguo ĩ, ici ithano, aya atano marĩ ao rĩ, mũhunjia ũyũ ũmwe woka haha wa ma rĩ, aya rĩ mokaga magetha andũ a area ĩno, mũndũ ũrĩa moĩ wĩ mũcene mũno, ĩndĩ kũrĩ atumia me mũcene mũno, na mũndũ ũcio nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno. Mathiaga, we ume na ndeto, we ũtarigagwo nĩcio ume na ndeto, uge ng'ania rĩ, ahoyaga ngoma, tondũ nĩoĩ nĩ mwĩtigĩre. Ngoma nĩoĩ nĩ mwĩtigĩre. Nĩ sawa? Nĩoĩ nĩ mũmene. Koguo we ũrahoya Ngai wa ma, andũ angĩ mobilize andũ, mauge we ũhoyaga ngoma thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Keno, ũhoyaga ngoma, no ũkũingatwo we wa ma. Andũ nĩ matigũgũkuhĩrĩria na andũ matigũka harĩ we, koguo megũthiĩ kũrĩ o. Umeelewa tiriki ĩrĩa marahũthĩra nĩguo makoretwo magĩka. We nĩ wĩkorete thĩinĩ wa situation ta ĩyo? Yes, How? akĩrĩ kũnyumbũrĩra anyumbũrĩire nĩgetha anjĩre rĩ, akĩrĩ kũnjĩra ekire ũguo ĩ, tene ndakoragwo itũra rĩtagwo Gĩtambaya Ruiru. Rĩa mbere mũirĩtu wa mbere ona kũnjĩra nĩgetha ũyũ ũngĩ wĩrĩga kũrehwo nĩ aciari ake rĩ, acoke anyumbũrĩre ũrĩa merĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩu ningĩ rĩrĩa ndĩ. Moka kũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, merĩtwo mere andũ ma make sure nĩ manduta itũra rĩa Gĩtambaya tondũ nĩ ngoretwo ngĩgiria mahingie assignment ciao. Sawa, mandute. Rĩu rĩ, rĩmwe nĩ akĩnjĩra nĩ matwarĩte mbica na ndahũrirwo mbica ndĩ magũrũ-inĩ thiĩte ũguo ngĩthiĩ kumĩra thiĩ stage rĩ, nĩho ndahũrĩirwo mbica. Mathiru rĩrĩa mageririe maũndũ ngageria kũrumwo, ngagerio atĩa, ngagerio atĩa, makĩaga kũnyita rĩ, merirwo mambĩrĩrie kwĩra andũ niĩ hoyaga ngoma nĩgetha niĩ andũ manjeherere, nĩgetha niĩ andũ manjikie, mambĩrĩrie kwĩra kĩ, na ndeto igatamba igatamba nginya ngakinya handũ ndathiaga ngarĩra Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhutie njigue kana we nĩwe Ngai, ngamũria atĩ kana we nĩwe ũkorwo nĩ ũrĩ werwo nginya we ũkambi kuona kana nĩguo. Nginya ũkambia kũ doubt mwĩto ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Tiga rĩu kĩ, ngambi gwĩciria Ngai ũrĩa, Ngai, niĩ ndakwĩra atĩrĩ ndĩ mbere ya Ngai ũngĩangorire, ndamũragia atĩrĩrĩ, kana o andũ marauga, kana we tiwe Ngai, ta njĩra kana nĩma we we nĩwe Ngai, ngacoka ngarora maũndũ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ngoma ndangĩhonokia hana wahonokiri, ngoma ndangĩnjĩkĩra ũna, ngoma ndarĩ hinya, so we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, niĩ reke ngwĩre, tiga mũirĩtu ũcio rĩu okire akĩnyumbũrĩra, niĩ ũmũthĩ ona ingĩigua nũ augĩte, okay, ndikĩrĩ ndakora ngereire ũndũ ũcio kũrĩa ndĩ, tondũ kũrĩa rĩ, ndakire kanitha rĩ, nĩ acokire, rĩu nĩ okire akĩnjĩra mbere ũrĩa merĩtwo meke, no ta kĩreke ngũmakie, my brother tũciaranĩirwo, ngũka ngaumbũrĩrwo nĩ my sister tũciaranĩirwo, my brother agoka agacera kanitha-inĩ, ngacoka ngamwaga, my brother wĩho we? Ndikuga nĩ ũrĩkũ, ngamwaga, ngarigwo athire kũ, mathaa magakinya ma kũinũka ngamwaga. We nĩ ũkũmuonete kũrĩa andũ-inĩ? Ona nĩ ekũinĩte. Ngiumire nake gwakwa aragĩũkire ira, ararara gwakwa ũmũthĩ twaroka nake kanitha-inĩ gwakwa. No hĩndĩ ĩno nĩ ngũtĩa Ngai, gũtirĩ ũndũ itakoretwo ngĩona no ndiraheo ũhoro biũ, ngeraga rĩu niĩ ngakĩraga intercessor akwa atĩrĩrĩ, niĩ ngũrĩ tu ngĩona ũna na ũna ĩ, niĩ ndiramenya nĩ atĩa Ngai Ngai aranjĩra ũhoro wa my brother egũka, kumbe thaa ici tũrĩkirie rĩ, athire itũra-inĩ mamũhũthĩrire we, o kũrĩa itũra-inĩ mathiĩ kũmũria kũria andũ pastor ũrĩa ũrakire kanitha harĩa rĩ, nĩ mũmũĩ? Makamwĩra magakĩmwĩra ũrĩa niĩ ũrĩa makĩmwĩraga, ngamera atĩrĩrĩ, nĩ muona ũrĩa ena kanitha mũthaka, nĩ muona ũrĩa, nĩ muona ngari ĩrĩa aratwara, nĩ muona kĩ, nĩ my sister, na mũmenye ũrĩa nĩ mũru mũno. Nĩ brother yaku? Tũciaranĩirwo. Mũmenye ũrĩa nĩ mũru mũno. Nĩguo oigaga? Nĩwe oigaga? Nĩwe arauga atĩ ũrĩa nĩ mũru mũno, nĩ my sister, na mũmenyane nĩ oragaga andũ akĩmanyuaga thakame ma. Ĩ niĩ nĩ ndagũire niĩ rĩrĩa rĩu ndokire kwĩrwo no Tondũ ũrĩa rĩu rĩ- rĩu ngoma ahũthĩrire njĩra ya gũkũhũra. Ĩni ya kũhũra mũndũ athiĩte akauga wĩ mwarĩ wa nyina kana wĩ okay ndathire Andũ megũkĩaga kũria Ngai gwĩtĩkia nĩkĩ? mekwaga gwĩtĩkia nĩkĩ rĩu ĩ, ndatuĩkire mbita na Ngai ngĩmũria no ndĩ ũndũ ũmwe ngoragwo ndĩmwĩrĩte na nĩ ndĩmũcokagĩra ona ira nĩ ndĩramũcokereire thutha wa ũndũ ũrarĩ ho ndĩmwĩraga Ngai ũndũ itageka niĩ no ũngĩkanangĩrĩria ũnangĩrĩrie thĩ ona wĩke atĩa ũndũ ũtageterera njuge nĩ ngauga ndũrĩ muoyo nĩ ngauga ndũrĩ kuo kana njũrie kana ngũmene kana njĩre andũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ona ũngĩkanjĩka atĩa nĩguo ndĩmwĩraga ona ũngĩkanjĩka atĩa ndathire ngĩmwĩra ũguo ona ĩ ndũngĩhingire my brother kanua ĩ ndũngĩkire na no ũrĩa Ngai Rĩu ekire rĩ, message ĩrĩa aigire nĩ yatuĩkire na impact mũtũrĩre-inĩ wake. Hapana, ũrĩa Ngai ekire Ngai aheire favor kũrĩ andũ arĩa in fact andũ itũra rĩu nĩ gũka mokĩte kanitha mũno andũ itũra rĩrĩa rĩu rĩ no menya nĩkĩ mekaga obviously nĩ mamenyire haha no nginya hangĩkorwo hena thĩna tondũ ona kũrĩ ũguo rĩ matingĩ expect your brother mũndũ ũrĩa ũngĩkũhithĩrĩra mũno nĩ your brother nĩ wanyita koguo rĩrĩa monire maũndũ ta maya mamenyire family-inĩ ĩno no nginya gwĩkorwo kwĩna thĩna. Nũ wamũhũthagĩra? Ya andũ aya. Devil worshippers. Yes. Watamtumia yeye yeye mwenyewe. Tondũ nĩ ahingũrire mũrango wa Tondũ nĩ ahingũrire mũrango wa gwĩka atĩa? Rĩu rĩ Mũrango wa kĩũria nĩ kũhũthĩrwo. atĩrĩrĩ, kĩũria ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ, atungatĩri aya mathiaga kũhoya devil worshipper, itanya rĩao nĩ rĩrĩkũ? Okay, itanya rĩao nĩ atĩrĩrĩ, ũtonga na igweta na favor. Nĩwanyita? Mũndũ nĩ ekoraga sometimes nĩ wĩkoraga thĩinĩ wa situation ta rĩu he kaũndũ twakorwo twaria nawe hau kabere ũgekora thĩinĩ wa situation ta ĩyo koguo ũndũ ũrĩa mangĩreciria na ihenya nĩ atĩa ngũruta kũ umeelewa so ona nĩ ndĩrerire mũcukũ ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ona ũkĩrehe maũndũ ta maya mothe ĩ nĩ gwĩciria kwĩ ũndũ ũngĩ ũka ngarũrũke mene ũyũ ngũtinda ngĩgiĩka nĩwe we wĩ hau ũraremwo nĩ maũndũ maya nĩkĩ rĩu rĩ kĩrĩa ahunjia maremetwo nĩ gweterera Ngai nĩ gũkirĩrĩria magacoka magekĩrwo mũkoroko mũnene mũno nĩ ngoma mũno wa mbeca mũkoroko mũnene mũno wa mbeca rĩu rĩ harĩa thĩna mũnene mũno ũkagĩra ahunjia aya rĩ aingĩ rĩ ti mwĩto menaguo wa Ngai mũndũ ũcio ti mwĩte anja itwa nĩ kuona wonire ũguo ngugĩte hau kabere ũkerirĩria ũkona ta ahunjia maraikara wega Ta rĩu ithuĩ rĩ, ta rĩu ithuĩ niĩ ona niĩ no nyende gũtuĩka mũtungatĩri tondũ rĩrĩ, wa mbere rĩ, nĩ ndĩoyaga mbeca oro Sunday oro Sunday na ndĩrabatara gũka na thaburi 23 Jesu nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga hunjie rũcinĩ rĩ nyambe ndĩe kagũkũ rũcinĩ kĩroko ndĩe kagũkũ na ndũma ngiuma kanitha rĩ ndĩna ũguo hena andũ maranguĩra mbagi ũguo gĩkari kĩega na maica mega no ũngĩthũra ũguo nawe Ta reke ngwĩre yes tondũ hihi ndwĩtĩtwo no reke ngwĩre nĩwona ũmũthĩ ũyũ Ngũgĩ na ndĩraria ũguo e gĩtĩ-inĩ nĩ aramenya ũguo nĩguo ndĩmwĩraga na ngoro yakwa korwo Ngai niĩ anjĩra kuma ũmũthĩ ndĩrenda ũtuĩke ndagĩtarĩ nĩ ndakũrekereria na nĩ ndakũrekia ndũkanahunjĩrie uma na nĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngũkũrathima ũtarĩ ndungata yakwa ingĩthiĩ ngiugaga ngemi. Ingiuma njũre korwo nĩ ndahotire kũrĩra Ngai niĩ no njũre tondũ mũndũ ũrĩa mwĩta kũna nĩ Ngai angĩũka haha mũikare thĩ ena irema ta ciakwa nĩ ageragĩrio kũndũ Ngai angĩgaka gũgũtua ndungata yake ambaga gũkũgereria mwaki agakũruga mũndũ ambaga ũkagerio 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 biũ ũgaqualify o ta ũrĩa njĩtĩkĩtie ndagĩtarĩ doctor nĩ mũiguaga athomaga mĩaka igana 7 nĩguo na nĩ akoragwo ekĩrithĩtio igeranio nyingĩ biũ angĩgatuĩka nĩ eka atĩa nĩ acainĩrwo rĩu no ũthiĩ ũgathĩnjane no ũthiĩ ũgeke ũndũ mũna no ũthiĩ ũgathĩnje hakiri cia mũndũ ũcicokanie ũguo nĩguo Ngai atwĩkaga na ĩkoragwo ĩ mĩaka mĩingĩ mũno ya kũgererio Ngai witũ akamba akareka ciĩtagwo 7 seasons Na kwĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Ben Hinn rĩtagwo Seven Seasons of the Man That God is Going to Use, mũndũ ũrĩa Ngai akahũthĩra rũciũ, maũndũ marĩa mũhĩtũkagĩria ikoragwo irĩ imera 7, na imera ici nĩ nditũ mũno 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 mũno, na ti ahunjia aingĩ mahotaga gũtobora, aingĩ mahoyagĩra mĩhianano haha gatagatĩ. Ahunjia arĩa mekuo thaa ici tiga arĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ egwĩta angĩ, Ngai nĩ ararehe revival, na nĩ ahunjia angĩ ekwarahũra. Angĩ ũkore mũirĩtu arahunjia Ngai no araumire ũmaraya-inĩ, arendagia kĩrabu. Ta gũkũ nĩ tũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Esi, Ngai no amũhũthĩre. Ai, na njĩra ya magegania. Wacha nikwambie. Ta rĩu rĩ, Esi rĩ, nĩ ndakĩmũĩ na nĩ ndakĩmuonire kũrĩa ũguo makoragwo. Ĩ ndahotaga kũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩgetha makĩone agĩthũngũtha na kĩ. Angĩkorwo nĩ arahota kũgucĩrĩria andũ acio othe rĩ, Ngai egũkĩrora one oka ningĩ mwena wake nĩ ekũmũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Noguo nĩguo ngoma ĩkaga. Nona mũndũ ũcio ethagwo nĩ Ngai na ngoma. Mũndũ ũtangĩgucĩrĩria na ũtangĩrehe baida ĩnĩ kwa Ngai, ngoma ndangĩmwenda, ndamwendaga. Ngoma endaga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgucĩrĩria, nĩkĩo ngoma endete mũini, mũhunjia, mũtongoria, mũndũ wa mathekania, andũ acio nĩo ngoma endaga. Mũndũ ũngĩhota kũ mobilize andũ. No mũndũ mũkiri ũtarĩ, mũndũ ũtangĩhunjia Ngai ndangĩhoya ngoma. Ĩĩ, tondũ egũkĩhũthĩka wake. Ũcio no oragirwo, ũcio mamwendagia akoragwo. Nĩwanyita? Mũndũ ũtangĩrehe baida kwa Ngai. Na rĩu rĩ, nĩkĩo ngũrĩ harĩa ngĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, gũtũraga mbara. Ta rĩu gũtirĩ mũthenya, ona ndietereire na ndikoragwo na stress, atĩ ngahurũka atĩ kwa ngoma nĩ matigana na niĩ. Maragĩtũra metereire kana nĩ makahota kũniwini. Rĩu rĩ, tondũ rĩu kwa mũhiano rĩ, harĩa wĩigĩte kĩgongona gĩaku rĩ, kwĩna atungatĩri macaraundĩte kĩgongona gĩaku na nĩ mahoyaga ngoma. Iye, nona na hau, nona harĩa kanitha wakwa ũrĩ na hau ũguo. Na ndiugĩte mũthenya ũngĩ niĩ no ndĩtwara nginya kũu, ndĩracoka ndĩraririkana Ngai nĩ athũire ũrimũ, nĩ athũire kĩrimũ. Ngai nĩ athũire ũrimũ. Na hau rĩ, nĩho magĩraga. Nĩ ndĩ magĩraga. Mathiaga gũthambĩrio magoti. Makagĩra maĩ, makagĩra na tũtambaya. Nĩkĩo twambĩrĩrie. Na maguta. Matwara mathambagĩrio magoti make. Mathambagĩrio magoti ma rĩrĩ, ma, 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 okay, ũguo kũgucĩrĩria, mothe akĩrĩ kũgucĩrĩria. Rĩu wathambĩrio rĩ, ngwĩciria Sunday rĩ, warũgama harĩa ũgũkorwo na hinya mũingĩ mũno. Nĩ andũ othe makagwa. You get? Koguo atungatĩri aya rĩ, matwaraga nguo ciao cigathambio kũu, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte mbere ya kĩgongona rĩ, meka ũguo andũ makagwa. Ĩ mũtikũrehana mũno? Mũkũrehana biũ. Mwaigua, in fact ithuĩ tũkũigua andũ nĩ magũa rĩ, ũrabatara ũhagwo ũmwe no ngorwo nĩ mũgũrũki. Nĩ aragũithirie. Nĩ aragũithirie. Nĩwanyita? Magathambĩrio magoti. Gatambaya. Tũtambaya, ĩndĩ ũrĩa tũtambaya tũtũ tũkoragwo kĩrĩa? Tũtũ tũhũthagĩrwo nĩ andũ makanitha mangĩ wonaga kĩrĩa praise team manyitĩte ũũ, ũkoraga aingĩ mahetwo nĩ pastors ciao. Nĩwanyita? Magatwara tũtambaya tũu. Pastor enako na praise team mena tuo. Maguta. Maguta. Na cumbĩ. Maguta nĩ makĩ? Anointing. Ĩyo ĩyo ya gũitĩrĩria andũ, ya gũikĩria andũ. Okay, nĩ kĩndũ kĩmwe harĩ indo ici. Rĩu atĩ indo iria andũ matwaraga. Maĩ maya ngoragwo gacuba-inĩ andũ magaikĩrio. Indo ta icio. Na reke ngĩkwĩre, ona kwĩ ũgũka nginya kanitha ena indo icio. Rĩu rĩ, no waĩria, rĩu o ĩrio ĩyo agĩũka nacio. Gwaku? Ĩ kanitha, agĩũka, no okaga ũtungata o kawaida. Nĩ mokaga kũgeria Ngai witũ. Na akorwo gwĩ kĩndũ ũthũire, tondũ we wĩ hau nĩ ũranjigua, niĩ ndũkanoke kũgeria Jehova Ngai wakwa. Oka rĩ, na reke ngwĩre, in fact ndandizanire ndĩmũrĩkĩirie kũmũtungata. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ mwana wake wakuĩte. Mwana wake nĩ akuĩte. So oka gũtuĩria nĩkĩ kĩoraga mwana wake, mwana wake akagwa agakua. Ũguo mwana ndauma handũ akagwa agakua. Agwa akua, na kwĩna maũndũ maritũ reke ngwĩre Ngũgĩ, kwĩna maũndũ maritũ. Mwana wake akagwa agakua. Ndigũtarĩria mũno nĩgetha andũ a itũra merorera hihi matigakĩmenye tondũ ndatarĩria mũno nĩ mekũmenya nũ. Rĩu nĩ okĩte gũtuĩria nĩkĩ kĩrathire na rĩrĩa okire atua gũkĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ mwana waũ wakua? Akĩnjĩra nĩ mwana wakwa. Ngĩmũria nĩkĩ? Nderwo nĩwe woraga mwana. Nĩwe woraga mwana? Akĩrĩra. Akĩnjũria woraga mwana nakĩ? Hĩndĩ ĩyo nani ndierĩtwo oraga mwana nakĩ. Akĩnjũria ndoraga mwana nakĩ? Nĩguo ndacokire kwĩ ndacokire kwĩrwo ngĩmwĩra we ũkoretwo wĩhokete Ngai Ngai cia mĩkĩra na nĩ tondũ wa maũndũ wagĩte kũhingia rĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩire mwana waku we nĩwe ũroragire mwana onake mwene ndamenyaga nĩo maramũragĩire mwana amakire mũno rĩu hau nĩho wakinyire akĩnyumbũrĩra maũndũ mothe ngĩmwĩra thiĩ woe iria kĩndũ kĩrĩa ũigĩte nyũmba kwĩ imwe ciarĩ nyũmba na kwĩ ingĩ ciigĩtwo nduka-inĩ ngĩmwĩra thiĩ ũndehere kĩrĩa ũigĩte nyũmba no itũra ritũ athiĩ kũndehera akĩra nduka akĩnjĩra nduka-inĩ rĩ mũthuri eho na mũthuri ndoĩ na atumia mũtige kũhoithia athuri anyu na ciana cianyu ngoma matekũmenya me thiri-inĩ mũndũrũme atũrĩ arigagwo thĩna nĩkĩ kĩrĩa mũciĩ wake. Ah, kũgĩra kĩrĩa kĩ nyũmba athire gĩkora nĩ kĩeherie nĩũĩ nĩ meheragia by the way tarĩu nĩũĩ nĩ mekũmenyaga okay nĩ ngĩhoete rũirigo nĩũĩ nĩ maramenya tarĩu nĩ itangĩgĩtĩkĩra twarie topic ĩno tũtigane tũtahoete tondũ nginya we nĩ ũtũmire rĩu tũ expose maũndũ maya. Ah, nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ngũka kwaria ndeto ta ici. Agĩkinya nyũmba rĩ athire agĩkora nĩ moire kĩrĩa we kũngĩragĩra hatirĩ. Nĩ woire? Ĩ harĩa. Matũma kĩ? Ĩ majini akĩrĩ roho we ũrauga ũguo na mũirĩtu ũngĩ egũka kanitha-inĩ okorwo tu mokaga kũgeria Ngai witũ ĩ kwanza mageragia anabii na ndakwĩra ma wona ahunjia aingĩ maragwa nĩ ũmaraya ti kwenda mũndũ ũcio arũgamĩte wega mũno arũme acio na niĩ ndĩnjĩraga andũ mbere ya ũtanorota pastor ũcio wa mbere na ũmaraya to kwĩ nao mena ũmaraya na maũndũ mangĩ no matirĩ marahoya mĩhianano mũndũ ũcio arabatara gũthaithanĩrĩrwo Ngai atanaingĩra kũhoya mĩhianano athiũrũrũkagio njĩra nene mũno bata tu akome nake harĩa agakoma nake akoma nake nĩho amũwinagĩra rĩu rĩ mũirĩtu agĩũka indo ci bag-inĩ ta haha agĩũka hau ndĩmũtungate nĩwe mũirĩtu aikara thĩ ũguo ndambire kwĩrwo indo ci mũniũ haha iromo-inĩ tũguta tũiganaga ũũ kanyamũ kanini mũno ngĩmũria nĩkĩ wahaka mĩromo akĩmaka tondũ aikarire thĩ ngĩigua ndagũthwo twarorana akĩnjĩra nĩ maguta ngĩmũria maguta marĩkũ ngĩmwĩra mau ti maguta ma iromo nĩkĩ wehaka mĩromo ahe ũhoro ahetwo kanyamũ kaigana ũũ nĩ imamu nĩ kũingĩ nao magĩraga ahutia tũmaguta tũu ehaka ũguo rĩ akũhũrĩra thimũ ngũgĩ woe woe ũguo na nĩ namba ngeci atĩ angecagi namba woe ũguo ngũgĩ sasa no ũkũmwenda na mbia iria egũgwĩtia ũgũthiĩ akaunti-inĩ yaku na ũrute na ũmũtũmĩre aigĩte wĩra mũnene mũno na akagĩa na branches cigana ũna cia wĩra wa thimũ na accessories na ma TV aigĩte na mbia cia mũthemba ũcio. Ahũra thimũ akora arenda 300,000 nĩcio kũmũnengera. Hĩndĩ ĩrĩa oire ngĩmwĩtia maguta marĩa marĩ bag ngĩmwĩra tarehe maguta mau to me bag akĩoya akĩnjigĩrĩra haha Bibilia ndarĩ nayo ngĩmwĩra igĩrĩra haha Bibilia-inĩ. No ona aigĩrĩra ũguo imamu akĩona akĩmũhũrĩra thimũ onire Bible akĩmwĩra nĩ eneana agĩkĩmwĩra ĩĩ nĩ ndoya. Nĩwona ũguo agĩkania rĩu twĩ hau ngĩmwĩra ndũgokĩre hau aria nake na thimũ wĩ hau. Ũcio nake rĩ obici yake ĩ taũni. Rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ wĩra ũrĩa ahetwo rĩ arĩ agent wa kũgũithia ma pastors kanitha, wa kũgũithia makanitha. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona thaa ici tũraria, nĩwona wĩra ũrĩa ahetwo, icicio ciakirakire ciothe, rĩrĩa aigĩrĩire maguta marĩa Bibilia-inĩ yakwa, igĩkiraki ciothe. Wĩra tondũ imamu ĩno mũganga ũyũ rĩ, nĩwe wamũhete mbia, yani nĩwe wamũhete hinya wa gwĩtia mbia ici ciothe, so aradai mbia nĩ ciake. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩoka nĩ ciagũithio nĩ hinya wa Ngai na indo ciake nĩ cianinwo. Arĩ anjĩrire arĩ na aikaraga Ngara mũirĩtu ũyũ nĩkuo araikaraga, na nyũmba rĩ, arĩ na gacuba kena maguta, gagacoka gagaikio kĩrĩa gagaikio kando thĩiniĩ, gacuba karĩa. So akinya nyũmba akorwo nĩ mũndũ arenda kũraga rĩ, akorwo nĩ kĩhiko arenda gĩtiganwo rĩ, ũrĩa wothe arenda rĩ, agwatagia kando ĩrĩa Ĩ harĩa thĩinĩ wa gacuba na atĩ akorwo tuge mũndũ ũcio e Mũrang'a ekũ, agwatia rĩ, ekuonithĩrĩria ahuha rĩ, ndogo ĩkũrora na kũu, ĩkũrora na direction ĩyo. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkiei Ngai witũ mũno makĩria, tondũ twĩragwo Ngai witũ rĩ, na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, e hinya igũrũ rĩa ngai ici ciothe. Nĩwona arorereria kũu akorwo nĩ rĩtwa rĩaku eta, ũgũkua wĩ kũrĩa ũrĩ. Hĩndĩ ĩno twĩ haha twĩ haha ndĩra okay ndĩra ndĩragĩka ndĩramũtungata rĩ, kana rĩu nĩ ndakĩingĩra ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, cuba ĩrĩa ĩgĩkiraki, mũcumaa ũkĩgwa, hinya wake nĩ wathira, rĩu ĩyo nĩyo njini yake, hinya wake nĩ wathira. Nĩoka nĩagũkora njĩra, nĩangora nĩanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai waku rĩ, nĩ arakĩninĩire indo ciakwa, nĩguo, iria ndĩrorete na hinya ũyũ, ndĩrenda ahe, ndĩrenda kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo ahe. Ngai ũcio ĩ tiwe Ngai ta njĩra wĩha you get ũyũ ndĩrahoyaga ngoma rĩ, Nĩaraheaga indo. nĩ ahete ũtonga ũyũ wothe na nĩ wanjĩra Ngai waku nĩwe wa ma na nĩwe mwega nĩ wanjĩra nĩwe ũrathimaga na nĩwe nĩ akĩhe rĩu indo ciakwa nĩ icoke nĩ icoke kuburi harĩa wĩra-inĩ nĩ indo nĩ cia kiraki kuburi nĩwe uma na cabi No athiĩ ageria kũhingũra na ageria na ageria na ageria na ageria na yarega nduka yarega kũhingũka nĩ atunywo Eh? Nĩ atunywo tondũ rĩu egũkũ rĩ nduka-inĩ rĩ hauma na mũirĩtu rĩu nĩwe ũramwĩra ũrĩa gũrathiĩ nduka-inĩ nduka ici cio nĩ cia kiraki mũirĩtu onire indo ciambĩrĩria gũkiraki cikĩgũithagia cigĩkaga akahũrĩrwo thimũ twĩ hau akanjĩra ngamwĩra we ndũkamake we ndũkamake we ndũka no matiga ndarĩ na Ngai ndũngĩaga kũigua guoya no ngacoka ngaririkana ndĩna Ngai mũndũ ũrakĩhota gwĩka ũguo na ndarĩ hau rĩ na nĩ arona ũrĩa Ĩ, ndĩreka ũcio nĩ haha mũndũ ũrĩ ona hinya Ĩĩ nĩ mũndũ ũrĩ ona hinya wa ngoma no Ngai wakwa akĩrĩ na hinya gũkĩra ũguo mũirĩtu ũcio nĩ twatwaranire mũno ĩĩ mũno na in fact ndiũĩ kana finally nĩ mamũragire tondũ akinya handũ akĩnjĩra tondũ nĩ marenda kũmũraga rĩ nĩ marenda kũmũraga na nĩ arona ndekũhota gũkirĩrĩria rĩu ũrĩa ndamũ tondũ ndamwĩrire tũikare mahoya-inĩ mũno na cover ũngĩũka warie maũndũ ta rĩu macio mokaga makaria haha kana ta rĩu ũrĩa ndĩronire ũyũ ũroragirwo ũyũ ũrokire arenjia expose araumbũra maũndũ mau maramoraga nĩ mamoragaga nĩ moragagwo niĩ ona nĩ njũĩ maingĩ aingĩ mũno moragĩte koguo abatiĩ atĩrĩrĩ ta rĩu mũirĩtu ũcio ta ũcio oka a expose maũndũ ta mau harĩ niĩ rĩ nĩ ũcoke ũmũhoere cover unamwombea cover rĩu ũngĩkorwo spiritual cover ndĩrĩ ndĩkĩrĩ na hinya rĩ nĩ mekũmũraga ona ũcio anjĩkaga deliverance ngĩmwĩka deliverance na nĩ umbũra maũndũ mothe ũcoke hinya wa Ngai waku wage gũtoria hinya ũrĩa no mekũragwo so nĩ maiguaga hinya guoya wa gwĩka atĩa wa kũ expose maũndũ maya nĩ maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno na nona rĩu mũirĩtu ũyũ maguta maya nĩ mahete ahunjia wĩra wake warĩ in fact acabiricagĩra politicians anene mũno akĩnjĩra nĩ akĩndarĩire andũ arĩa atwarĩire ahunjia arĩa atwaragĩra atĩ atwaraga tarĩ pizza we inyuĩ mũkuona aingĩra kanitha na pizza akuĩte Kũu kwĩna atungatĩri maratwarĩrwo indo icio. Yes, akuĩte ta pizza no nĩ nyoka atwarĩrwo aheo atwarĩrwo makanitha manene marĩtwa manene mũno marĩa athiaga agatwarĩra agagĩthiĩ agakimatwara rĩu we ahetwo arĩ mũndũ warĩ rĩu mũnene mũno rĩu gĩtũmi kĩrĩa itoĩ nĩ atĩrĩrĩ agĩũka kanitha gũka no ka kũgũithia kana arĩ na motive ĩrĩkũ agĩũka ũtungata-inĩ rĩu niĩ harĩa hakinyire agĩkĩnyonia ndarenda rĩu nĩ nĩ arega gũcarenda kũrĩ Ngai wakwa na mũno mũno arenda gũcoka kũrĩa Tondũ kũu kũrakĩrĩ na na umithio. mbia na mbia na mbia na mbia to tarĩu ona arĩa me kanitha rĩ arĩa marĩ akorwo marĩ ma marĩ a LGBTQ rĩ nĩguo nĩ maheagwo mbia so rĩrĩa mauma kũu moka gwakwa rĩ matirakĩona mbia iria wanyita Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu kanitha ici rĩ, na tondũ ũroiga atĩrĩrĩ, imwe cia kanitha iria cirahoya devil worshippers nĩ kanitha nene gũkũ bũrũri-inĩ rĩ. Mũno. Rĩu tũgwĩka atĩa ithuĩ ta ta Kristiano nĩ tũkũrora njĩra ĩrĩkũ? Na thĩna nĩ atĩ We nĩ ũĩ atungatĩri ũngĩ point ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Aingĩ mũno wengi sana arĩa nyumbũrĩirwo rĩu nĩ aya airĩtu acio ahunjia mũndũ atĩ atangĩtĩkĩra atĩ njikarĩte na kanitha na kanitha mwaka na nĩ hĩndĩ anga ndĩrakinyia cirika igana hawezi kubali Mekaga atĩa? Ĩ maihũrĩrio kanitha kanitha ũkaihũra Mekũihũrĩria ihenya atĩa? mũno ti mekũihũrĩrio atĩa ithe magĩra nyamũ icio maheo hinya rĩ megũ cia kũgucĩrĩria andũ maragucĩ wacha nikwambie nĩwona kĩgongona kĩrĩa kĩna hinya nĩkĩo kĩaragia ta reke ngwĩre mũndũ ũcio rĩ nĩ tũhũthĩre mũndũ tuge ta ũrĩa ũrahĩtũka harĩa ndikũhũthĩra we mũndũ ta ũrĩa rĩ nĩ aingĩra kwa ngoma nĩ tondũ waku we nĩ athiĩ nĩ aruta igongona rĩa mwana wake Nĩguo kwa Ngai yake. We nawe wĩ kwa Ngai, ndũrĩ mũthingu na ndũrĩ waruta igongona ona rĩa kabũri gaku, ũgathiĩ ũkanyita ũkendia 6,000 ũgatwara kĩgongona-inĩ. Ũrĩa we na igo, we arakũhũra na still we na igongona. Igongona nĩ rĩrĩ hinya, na nĩkĩo Gideoni mbere ya gũthiĩ kwananga Ashera cia ithe ambire kũruta ndegwa cigana igongona. Akĩamba kũruta ndegwa igĩrĩ igongona atanamba gũthiĩ kũraga kũrũa na ngoma cia ithe. Ndũngĩthiĩ kũrũa na ngoma ũtambĩte kũrũgamia kĩgongona. No nginya wambe ũtharie kĩgongona rĩ, kĩgũithagio na kĩgongona. Igongona nĩcio irũaga. Na nĩguo ngugaga atĩrĩ, harĩa kabere handũ kĩrĩa ndirarikane atĩa gũthire twarenga, nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, ũthiaga kũruta, ũgathiĩ kũruta, rĩngĩ wathiĩ kũrutĩra mwana nĩ tondũ wa mũrimũ, rĩngĩ wathiĩ kũrutĩra, wathiĩ kũruta nĩ tondũ wa ũndũ fulani. Ta rĩu niĩ Ngai nĩ oĩ, niĩ ingĩthiĩ thibitarĩ njĩrwo ndĩna thĩna fulani, niĩ ndithiaga, ndiĩtĩkĩtie atĩ thiĩ, yani gĩthĩna kĩnene kũhũthĩra mbia ciakwa, nĩ thiĩ ndute igongona, either Ngai ũhonie, menya ũrĩa ũgwĩka naniĩ. Nwanyita? Na nĩguo njugaga ũrĩa mũndũ athiĩ akerwo anga wĩna kĩmũrimũ, atĩ ũthiĩ ũkahũthĩre mbeca mirioni cia mbeca nĩ tondũ wa cancer ciakĩ, no gũcoka ũkue. Ũthondekwo cancer kana wage gũthondekwo no ũgũkua, nĩ gũikaikara ũgũikaikara. Ingĩthiĩ kwa Ngai thiĩ na hau njethe, thiĩ njethe, thiĩ njethe kĩmũgũnda njakĩre Ngai kĩgongona, njakĩre Ngai kĩgongona ũrĩa kĩrĩa tene mekaga ĩ, athamaki a tene mekaga ĩ. Tondũ mũndũ ta Sulaimani nĩgetha Ngai amumĩrĩre rĩ, nĩ kĩgongona akĩire Ngai akiumĩrĩrwo. So gũtirĩ ũndũ ũngĩũka wakĩre Ngai kĩgongona. Ta rĩu niĩ harĩa ndarũgamirie Ngai kĩgongona, nĩ ndamenyire nĩ ndatoria mbara cia gũtirĩ ũndũ ũgoka mahote kũngũithia gũkĩrĩ na kĩgongona kĩraria. Rĩu rĩ, wathiĩ waruta igongona rĩ, handũ mũndũ ũrĩa atware kĩgongona-inĩ, igongona rĩothe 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 ona ndururu ibatiĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Rĩu rĩu nĩ ma nĩ ũrakiuga Rĩu rĩ- ũhoro wĩgiĩ kĩgongona, mũtungatĩri. Ĩĩ. What about magongona? Atungatĩri aingĩ, gĩcunjĩ o kĩho nĩ mĩkora, so ũgũtwara kĩgongona-inĩ Nĩguo kĩrĩkũ? ngũthiaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ nĩ watwara igongona, ndanatwara kĩgongona-inĩ, athiĩ kũnyua na kũhũra nacio ũmaraya. In fact, mũndũ ũrĩa ona ndarĩ na kĩgongona aratwara igongona, nĩ kuga igongona, gũtwara igongona kĩgongona-inĩ, na gũtwara kĩgongona-inĩ nĩ ciake ciĩke ũndũ kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩu gĩtũre gĩkwara gĩkinyĩrĩre Ngai, kĩarie ta ũrĩa ciaririe, kĩarĩrĩirie Korinelio na gĩkĩarĩrĩria Daudi na rũciaro rwake, na gĩkĩarĩria, gĩgĩtũma Ngai arĩrie Sulaimani kĩgongona. Koguo ndingĩrũa mbara, niĩ ndingĩrũa mbara yakwa na kĩgongona gĩa gwitũ itambĩte kũrũa na kũrũgamia kĩgongona. Nĩgetha thiĩ ngahũre gĩkĩ, no nginya ngorwo ndũgamĩtie gĩkĩ. Rĩu rĩrĩa wathiĩ warutĩra mũndũ atwara ũmaraya-inĩ rĩ, kĩgongona kĩrĩa wahanda gwaku nĩ kĩa ũmaraya. Koguo ũrĩa pastor ũcio eka nĩkĩo ũrĩa eka na kĩgongona kĩu, nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩkwarahũka Rĩu rĩ, gwaku. Niĩ batiĩ kũmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ genuine kana ti genuine? No nginya ũkorwo na Ngai. Na ndĩ na Ngai na ndathi kũmwetha kũrĩ we. Nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo na okay, we mwene rĩ, wambe ũkorwo umĩranĩtie ngoro na Ngai nĩgetha akũhe kĩndũ gĩtagwo discerning spirit. Nĩ kũrĩ thamiri ĩkanagia mũndũ, nĩ kũrĩ thamiri ĩhoyaragĩria mũndũ. Koguo mũndũ nĩ erute kwĩhoera. Mũndũ wa mbere, ũtanoka kũrĩ niĩ, ũbatiĩ gũkorwo ndĩ mũnabii waku wa kaigana wa kerĩ. Okay, mũndũ wothe muohe ndeyohoraga, nĩ kuohorwo wohoragwo nĩ Ngai tu ũngĩkuohora. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Sila maikirio korokoro rĩ, marutire igongona rĩa gũthathaiya Ngai, mĩnyororo ĩgĩtuĩkanga na mĩrango ya njera ĩkĩhingũka ĩkĩgwa thĩ, nĩguo so makĩohorwo nĩ hinya wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we wohetwo rĩ, nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ya gũkuohora kĩ ya gũkuohora mĩnyororo-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩrarũa nawe. Rĩu thĩna nĩ ũyũ, ũkũmenya atĩa kĩgongona kĩrĩa rĩ, nĩkĩ kĩaragia kuo? Ta rĩu he kĩgongona kĩnene mũno, o mũndũ umire kũu agĩũka ndĩmwĩke deliverance na makoragwo mathirete. Kwanza ingĩona igongona ici andũ mendagĩrio guoya guoya atĩ ndũngĩthiĩ kanitha ũngĩ, anga pastor ũcio ndaragĩrio, ciake itiaragio, ũcio ciake itiaragio, ndorotagwo, ndũkorote maguta. Niĩ njĩraga acirika akwa, mũngĩkona ndoka na nguo nguhĩ, njĩrai, mũngĩkona ndoka na nguo ĩnyitĩte, njĩrai, mũngĩkona ndambĩrĩria kaũndũ itararĩ nako kana kamũkinyũkĩre itararĩ nako, ta njĩrai itano itanora. Niĩ ndinamũgiria kũnjorota, niĩ njorotai na ũrĩa mũkũnjorota, mũke mũnjĩre nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũthikĩrĩria. So haha andũ mawanagwo ndũkorote Do ndungata not rĩ. touch the anointed man of God. Hakoragwo na gathĩna. Ngai augaga arĩa marĩ akwa, no ti othe marĩ a Ngai. Angĩ mateng'eranĩtie na igweta, angĩ ti gwĩtwo metĩtwo. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, thĩna mũnene biũ wĩ hau. Gũkũrana atĩrĩrĩ, ũyũ nũ, ũyũ nũ. Mũirĩtu ũcio okire nawe athiĩte tondũ kanitha wĩna andũ ngiri na ngiri. By the way, andũ makoragwo metĩkĩtie kanitha ũrĩa wĩna andũ ngiri na ngiri nĩguo wĩna Ngai mũno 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 mũno. No angĩ metirwo atĩa? Angĩ metirwo ũguo, rĩu metĩtwo na mahinya mau. Nĩ wona ũcio maikarĩte thĩ marĩ erĩ makĩaria, nyoka yaumire rĩu ti kĩroto-inĩ, na me kanitha-inĩ thĩinĩ mathire huduma. Nyoka yokire ĩkĩhĩtũkĩra haha, ĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ ka ũcio ũngĩ, makĩambia kwaranĩria, na ndũngĩanĩrĩra wone ũrĩa wĩ mbere kana ũyũ, ũhĩtie warie, tondũ rĩu kũu nĩ mawonetwo, ndũngĩaria ona ũngĩona kĩ. Ĩ nĩyo nyoka ya nyoka yahĩtũkire ĩgĩthiĩ ĩgĩkora rĩu ũrĩa waikarĩte, atĩ waikarĩte raini ĩyo harĩa mũico, ĩkĩgera ũguo, gũtirĩ mũndũ ũronania. Yakinya harĩa ũrĩa yathire ĩkĩambata, othe monire ĩkĩingĩra kanua ka mũndũ. Na rĩu ti kĩroto-inĩ live, na mũtingĩaria. Rĩu Yaingĩra nĩ kũra kanua-inĩ ka morire. ũ? Ĩ ka mũndũ. Ĩkĩingĩra kanua-inĩ ka mũirĩtu ũngĩ hau. Na makĩmĩaga. Rĩu ĩti wambi kwĩyũria ndĩ mũgũrũki, nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte. Ndĩ mũgũrũki? Ta reke ngwĩre, maũndũ maya ti hĩndĩ mambia. Kwanja aciari makorwo me makini mũno na ciana ciao, kwanja ciana iria i cukuru. Kairĩtu gaka nĩ tũgũka nako mũthenya ũngĩ rĩ, gakĩingĩra maũndũ-inĩ maya gakĩambĩrĩria rĩ, karĩ class 5. Na ngĩreherwo kairĩtu gaka gatiarĩ cukuru mĩaka ĩigana? Mĩaka ĩrĩ. Kairĩtu kau gakĩre, ithe rĩ, ndiũĩ nĩ wamwĩrĩire niĩ o last year. Erĩrwo niĩ rĩ, maũndũ mau maingĩrire thĩinĩ wa nyina, matakire nyina, nyina akĩgiria ithe kũmũrehe gwakwa, na akĩmũgiri biũ. Nake nyina rĩ, mũthenya ũmwe akĩrwo nĩ mũtumia, he handũ ndathiĩ, ndathiaga ũtungata he ndungata ĩngĩ, na nderĩrwo nĩ ng'ania ĩ, tondũ athire ĩ, nĩ ateithĩkĩte ĩ, meranagĩra ũguo ũngĩthiĩ ũteithĩke, rĩu makeranĩra. Akĩmwĩra ndwara ho nĩ tondũ wa mwana wakwa. Rĩrĩa okire rĩ, ngĩmũtungata. Ndamũtungata rĩ, ngĩkora nĩ ndamũtungata ũhoro wa kairĩtu gake. Ngĩmũria nũ ũyũ ũgũaga? Akĩnjĩra nĩ kairĩtu gakwa. Ĩĩ tũgĩthiĩ. Tũkĩaria rĩ, ngĩteithio nĩ roho wa Ngai, nĩ nyina wa kana karĩa ndahũrĩirwo nĩ mũthuri maita merĩ akĩnjĩra nĩ arenda kũrehe kana. Ta mĩeri ĩrĩ, kĩarĩ kĩa kĩndũ ta mĩeri 3 yathirĩte. Ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, ũikaraga kũ na ĩĩ? Mũthuri waku nĩ ndereba ĩĩ? Kĩ ũguo. Nĩwona kana gaka kaingĩra gakaingĩra kĩrathi rĩ, ciana ciothe ikagwa nginya mwarimũ. Koguo kũrĩa gathiĩ cukuru gakaingatwo, o kũrĩa gathiĩ cukuru gakaingatwo, kũrĩa gathiĩ cukuru gakaingatwo, gatiga kĩambirie kwaria maũndũ. So kana gakĩrehwo, kairĩtu gakĩrehwo, nĩ waigua rĩu kangĩarĩ class 6 hĩndĩ ĩyo, kangĩarĩ kangĩarĩ 6 tondũ kambĩrĩirie, kangĩarĩ 7 tondũ kambĩrĩirie kũgwa ke 5. Na karĩ na mĩaka igana ĩrĩ gatathomete. Kairĩtu gagĩũka gwakwa rĩ, ta imagine, rĩu rĩrĩa mũtumia okire ndamwĩra nĩ gwakwa rĩ, akĩnjĩra nĩ akarehe kairĩtu Tuesday ĩyo yarũmĩrĩire. Akĩnjĩra ĩ nĩ niĩ na nĩndagiririe mũthuri wakwa kũmũrehe kĩ kĩ, na ndiũĩ ndĩmũgiragia nĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ agoka Tuesday ĩyo yarũmĩrĩire na matigũkera, gatikae kũra. Do you know gakĩrehwo nĩ kanjũĩ. Gathiĩte kũrĩa, ũguo mokaga magakua ũtukũ, nĩndĩiguaga nĩ mathiaga. Ũguo mokaga magakua ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo kagwa rĩ, nĩ gathiaga. Kagwa nĩ gũthiĩ rĩu gathiaga, gathiaga kũruta mawĩra. Na gacoka gacoka kamera, aki nimechoka, akoria umelala wapi, ulikuwa wapi? Si nimelala nikilipa watu. Gani? Wenye leo wamefanya kazi mzuri, mimi ndio nimepewa ofisi ya kuwalipa. Wanyita? Rĩu rĩ, nĩ maikarĩte mũno mangĩka understand ũrĩa kameraga, atĩ nĩ kũingĩra kaingĩrire kĩ, maũndũ-inĩ mau ma ũngoma. Kairĩtu gagĩũka rĩ, nĩ kanjũĩ, na mbica ĩrĩa kanyoni kanjĩrire konirio yakwa kũrĩa rĩ, gakĩrwo nĩ ũgũtwarwo gwa pastor ũyũ, na wathiĩ ndũkanaumbũre atĩa kana atĩa kana atĩa, ndũkanarie. Ngĩmũria nilikuwa nimevaa nguo gani? Nguo ĩrĩa gatwĩrire rĩ, ndirĩ ndathi nayo kanitha, ndiathiĩte nayo although ndiamĩkĩrire rĩngĩ thutha ũyũ, na ndamĩkĩrĩte maita maigana? Merĩ. Na gũtirĩ mũndũ wanyonete nayo, tondũ ndagĩkĩrĩte ndĩna kũu mũciĩ, na yarĩ njerũ, no rĩu tondũ yarĩ nguhĩ ndiathiĩte, ndiathiĩte yani ti gakuhĩ, yarĩ nyendete gũthiĩ kanitha na ici ndaihu, ndiathiĩte nayo kanitha. Gakĩnjĩra nĩ kahetwo instruction ciothe, ũrĩa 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 gũgũthiĩ, ũrĩa gegwĩka gakinya kanitha-inĩ. Kairĩtu karĩa rĩ, ndeto iria kaheanire, na nĩ mwana wa mĩaka 13, ũrĩa wothe gekaga, Ngari nyingĩ mũno ciagwĩte, nĩko kagũithagia na andũ rĩu koragĩte kũu bamĩrĩ-inĩ. No rĩu nyina aciari rĩ, nĩ ma aciumaga mũno. Na ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mariko 7:24, ti hĩndĩ maũndũ macio mambĩrĩria. He mũtumia Mũfenike aumĩ rĩrĩa aiguire Jesu nĩ akinya Sidoni, arũgire nginya kuo nĩgetha athiĩ akere Jesu kana gake nĩ kaingĩrĩte maũndũ-inĩ maya kahonokio. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngwĩciria kairĩtu gaka gekĩte rĩ, na ũrĩa onaga nyina rĩ, nĩho Jesu amwĩrĩire hatirĩ bata wa kũhe irio cia ciana ngui. No nyina tondũ nĩ agirĩtwo nĩ kairĩtu gaka mũno nĩ kũingĩra maũndũ-inĩ mau na gũkorwo na maroho macio rĩ, akĩaga gũthiĩ, agĩcokeria Jesu, nĩguo amwĩrire ũririkane ona ngui, ciana ikĩrĩa cia mũthamaki ikĩrĩa rĩ, irio nĩ citĩkaga rungu rwa metha ciĩka atĩa? Ciana igakĩrĩa. Jesu akĩhotwo nĩ wĩtĩkio wa mũtumia ũcio akĩmũhoneria mwana. Ta reke ngwĩre, nĩ kũrĩ atumia kana mũndũ ũngĩ ũka ũmwĩre, kana thaa ici mũndũ oke ũtungata ndĩmwĩre, ta rĩu iyo he mũtumia wokire ũtungata agĩũka kũrora nĩkĩ kĩoragire mwana wake na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. We atũra naruo oĩ mwana wake nĩ kũragwo oragirwo kũndũ ahikĩte. No rĩrĩa ndokire ngĩmũtungata ũhoro ũcio rĩ, ngĩmwĩra ũhoro wa mũndũ wagũire bla bla bla, anjĩrire atĩrĩrĩ, kairĩtu gake rĩ, gathire gũcanũra njuĩrĩ o hĩndĩ karĩkia form 4, gagĩthiĩ nduka-inĩ, gagĩthiĩ gũcanũra njuĩrĩ ũguo rĩ, aiguire gakaya, gakĩgwa na gagĩkua. Koguo we atũra oĩ kairĩtu nĩ kũragĩrwo oragĩirwo. Rĩrĩa okire rĩ, nĩguo ndamwĩrire. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania, mũtumia ũcio rĩ, tondũ nĩ agĩcokire akĩhũrwo mũno kũu, na akĩingatwo, akĩrwo nĩwe wendia mwana kwa ngoma. Nĩguo mekaga. Na in fact mũtumia ũcio nĩ mũhoi mũno, ona ndarĩ na ũndũ ta ũcio, so we atũra naruo. Rĩrĩa okire rĩ, ngĩheo ũhoro nĩguo nderirwo atĩrĩrĩ, kana kau, kairĩtu kau rĩ, ko gakoretwo kaingĩrĩte kũu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa getirio nyina karega rĩ, nĩguo makoragi, arĩa nĩguo makoragire. Na kairĩtu karĩa gathiĩ rĩ, roho wako ndwathire, ũkoretwo still ũkĩgia kĩ? Kairĩtu gaka. Na rĩu rĩ, ngĩmwĩra nĩ harĩ kangĩ, karĩa gatigĩirwo ũndũ ũyũ. Akĩnjĩra karĩa gakua gatathikĩtwo rĩ, gaka kangĩ nĩguo kambiri kũgwa. Koguo roho ũrĩa nĩ watigĩrwo kĩ? Mwana ũngĩ no ndoĩ. Koguo watiga wagaithanĩrio karĩa kaingĩra kuo. Mũtumia ũcio rĩ, okay, akĩingatwo rĩ, Ngai tondũ arĩ mũhonoku mũno rĩ, Ngai nĩ arathire aramũiguĩra tha, aramũhe mũciĩ ũngĩ ona ihenya. Aragĩa nda ya mĩeri ĩigana? Ĩna. Harĩa aiguire mwana nĩ athiĩ gũthaka, nĩ ambia gũthakĩra rĩ, okay, akĩmenya ena nda ya mĩeri ĩna. Harĩa aiguire mwana nĩ ambĩrĩria gũthakĩra rĩ, ĩti athiĩ akarorwo nĩ njenda ĩrĩkũ akuĩte kũringana na ũrĩa mũthuri arenda. Maikara akoma gĩtanda-inĩ rĩ, rĩu aheaga ũhoro ũcio iyo. Oro rĩu last month nĩguo ũndũ ũyũ ũrekĩkire. Akoma gĩtanda-inĩ ahũrwo mbica rĩ, makorire mwana rĩ, nĩ arutirwo no ndana bleed, ndanaigua mwana, ona hatirĩ handũ mwana agũire, ona ndoĩ aumĩire kũ, na ndekĩtwo operation, no mwana nĩ mũrute, ndarĩ. Mwana ndarĩ. Maũndũ maya nĩ makoragwo me maritũ mũno ma ũhoi wa ngoma. Na maũndũ maya mothe rĩ, mambagĩrĩria kĩroto-inĩ. Mũndũ wothe ũingĩraga nginya mwana wanaingĩra, na mũndũ wothe njĩkĩte deliverance, Ngai akamuohora arĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ ũngĩũka ũingĩrĩtie mũndũ deliverance no nginya ũmũgererie kwamba kwaranĩria nake na counseling nĩgetha wetuĩre matua nĩ ekwenda kuma kuo. Na ũrĩa ũtegũkenda gũkũ, niĩ mũndũ anjĩra ndarenda kuma kuo rĩ, nĩ kũmũrekereria ndĩmũrekagĩrĩria ngamwĩra gĩthiĩ ũgatungate ngoma na gũkũ ndũkanacoke rĩngĩ. Akorwo ũguo nĩguo wethurĩra tondũ ndingĩkĩmũboci, nĩguo. Rĩu rĩ, mũndũ wothe aingagĩrĩrio kĩroto-inĩ na maingagĩrĩrio rĩrĩ, ndĩa-inĩ. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ andũ mabatiĩ kwĩmenyerera mũno, kũrĩarĩanĩra na kila mũndũ. Kũrĩarĩanĩra. Atĩ kana nĩ wetĩrwo gacondo na hau nĩ mũndũ, kana nĩ wetĩrwo nyama ũke tũrĩanĩre, hau nĩho andũ maingagĩrĩrio. Koguo andũ aingĩ biũ maingĩrĩirio ndĩa-inĩ kũrĩa gaconda nginya gathwiti. Ta rĩu kana kau, okay, nĩ tũingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ mũno arĩa ngĩkĩte deliverance manakorwo maũndũ-inĩ mau, akaheo thwiti, ahe ciana cukuru. He kahĩĩ njĩrĩga gũcinĩra ciringi 200,000, kerĩtwo kaheage ciana o ciringi 50 o kana ciringi 50. Kana gaku kaheo icio ciringi 50 rĩ, nĩ kaingĩra. Makaheo tũ bangles. Mwana waku aheo kabango kau, kana wĩ mũndũ mũgima ũkareherwo chain, ũkareherwo mindira, ũkareherwo tũindo tũu, nĩtuo mũndũ aingĩragio natuo. Tukoragwo bora inaitwa point of contact. Nona i point of contact, kanyamũ kau wagĩa ũrĩcoka gũkora kĩone kĩroto-inĩ. No nginya ũrĩingĩra na njĩra ya kĩroto, no nginya roho waku ũrĩamba kũingĩra o ta ũrĩa ithuĩ. Okay, maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa Jeremiah 24, Ngai akauga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ marĩtie ũhoro wa ahunjia aya i, so ti hĩndĩ maũndũ maya moka ũhoro wa ahunjia, nĩ marĩtie ũhoro wa ũhoi wa ngoma, makauga atĩrĩrĩ, ahunjia aya amwe na anabii rĩ, maugaga nĩ moaine nake nĩwe wametire, kauga niĩ ti niĩ, ona matirĩ moka mũcemanio-inĩ wakwa wa mũciĩ wa maturi. Korwo manoka matingĩaria ndeto ta icio kana matingĩka maũndũ ta macio. Koguo ona mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ ũthiaga, roho waku nĩ ũthiaga nĩguo mũndũ akorwo akĩona kĩoneki, ũgacemania na Ngai na mũkaranĩria. Koguo nao rĩ, mwĩrĩ ũtigagwo o ta ũrĩa ona ithuĩ tũtigaga, maũndũ mekĩkaga kĩroho, o ta ũrĩa ona ithuĩ tũtigaga mwĩrĩ ũgathiĩ kwaranĩria na Ngai rĩ, noguo nao matigaga mwĩrĩ magathiĩ kũrĩa. Tũgwĩka atĩa tũkĩrĩkĩrĩria rĩu? Tũgwĩka atĩa, mũtungatĩri? Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere, andũ mambe memenyerere biũ ndia-inĩ, nũ mũrarĩanĩra nake. Number 2, nũ ũcio ũrakoma nake, nũ ũcio Gũkomania. Gũkomania, nũ ũcio mũrakomania nake. Number 3, nũ ũcio ũrakũhe mbia kana nũ ũcio mũracenjania mbia ciaku nake. Hau Ti nĩho kũhe andũ mbeca, o wathiĩ ũkahe andũ mbeca. Ti kũhe mũndũ wothe mbia, to mũndũ o wothe ũgũkombire, to mũndũ wothe ũkũrire ndeithia na 50 ũkamũnengera. Andũ nĩ maninĩtwo na njĩra ĩyo mũno mũno mũno, ona ihiko nĩ ininĩtwo na njĩra ĩyo mũno mũno mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nũ ũcio okay, ũraingĩra ũrata-inĩ wake, yani ũreingĩrania nake thiriti-inĩ, mũthiritiguo nũ, nũ ũcio ũreyohania nake. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũkanaire kĩoneki ona kĩmwe, nĩ tondũ angorwo ti Ngai ũraria, nĩ ngoma. Gũkorwo maita matatũ, kĩa Ngai, kĩa ngoma na kĩa rĩera-inĩ. Sawa, so gĩkĩ ũraigua biũ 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 nĩ hekwaragio rĩ, kĩa rĩera-inĩ ona ndũngĩrigwo, mũndũ ona ũkagĩra wĩ mũhũhitu, ũkagĩra ũhũhitĩte hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki kĩa rĩera-inĩ kĩraria. Koguo ti ciothe ciĩtĩkagio. Na ti andũ othe Ngai ahete ũhoro wa gũtaũra kĩroto nĩgetha ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩa ngoma, nĩ kĩa kwa ngoma, gĩkĩ nĩ kĩa Ngai kana gĩkĩ nĩ kĩa rĩera-inĩ. Ndũkanaire mwana waku angĩgoka akwĩre, "Mamu, ilikuwa hivi leo, tulienda mahali leo, niliona nikikula nyama, nilienda mahali nikiwa nimelala, nilikuja nikabebwa, tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakunywa damu, leo nimeona nilikuwa mahali naangusha magari," ndũkamũingate. Ta rĩu niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩ kairĩtu kanini mũno rĩ, nĩguo ndonaga ngona nĩ moka andũ atatũ me very smart, mena ngari Nissan ya hoiti, na magoka makanyumĩrĩra, magoka makangua, tũgathiĩ nao, no ndionaga ndathi ndĩ kanini atĩ na ngambia kuga atĩrĩ, "Ngai, nĩma nĩ ndendio kwa ngoma, andũ aya mathi kũnjũraga, andũ aya mathi kũnduta igongona." Ngokĩra niĩ, ndokĩra ndauga hĩndĩ ĩyo ndĩ kanini, ndirĩ ndariganĩrwo, ngerwo nĩ kũgũrũka wanyita. No nĩwona maũndũ maya nĩ macokire gũka kwĩyumĩria. Rĩu rĩ, mũndũ wĩna thĩna ta ũcio no angĩũka kũrĩ we, no one deliverance? Okay, niĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjĩtĩire mũno rĩ, na nĩ njugaga rĩ, kana wabici yakwa mũno Na rĩ, ndĩrenda tũrĩkĩrie nĩ ya nĩgetha deliverance. ũkĩra mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Ĩĩ, nĩ ya deliverance, na nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere biũ ũgĩũka to deliverance, ũndũ wa mbere biũ ũgĩũka, amba ũgĩe na wendi wa kwenda Ngai na gũtua matua, ũkorwo ũtuĩte matua. Ti Ngai ũgũkũruta we, nĩwe ũkwamba gũkorwo ũtuĩte matua, nĩ ndĩrenda kuma kũndũ gũkũ, Ngai nowe gũkũruta. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ na njĩra nene atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona ũmwe ũrĩ wa mũrema. Koguo ĩ, mũndũ agĩũka, amba ũkorwo wĩtĩkĩtie biũ, akorwo nĩ mwana ũrarehe, akorwo nĩ maũndũ-inĩ ta mairumi ũrenda kuma, maumagwo na deliverance. Maandĩko nĩ maugĩte thĩinĩ wa Ezekiel 16 ũhoro wa deliverance ĩyo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩrĩte ona ũhoi wa ngoma, to ũhoi wa ngoma ũkoretwo ũkĩgia andũ, makoretwo makĩgio nĩ ũhoro wa irumi, nĩ makoretwo makĩgio nĩ ũhoro wa irĩkanĩro nyingĩ maingĩranirie thĩinĩ wacio ciĩtagwo soul ties. Icio ciothe iteithanagio nĩ deliverance, na magakorwo makĩgio nĩ ũhoro ũyũ wa uchawi na uganga. Mũndũ nĩ arenda gũtiga maũndũ maingĩ ekorire thĩinĩ wamo, tondũ maingĩ nĩ magongona, nginya ũmaraya nĩ ũhoro wa kĩgongona, nginya njohi nĩ ũhoro wa kĩgongona, na macio mothe mateithĩkaga nĩ tondũ wa deliverance, kuohorwo, kuohorithanio na thakame ĩyo we mwene wendete na ũgetĩkĩra, nĩgetha ũthiĩ ũcoke ũthiĩ gwetha ũteithio harĩ Ngai. Niĩ rĩu nĩ njuge kũrĩa mũndũ angĩnyona. Niĩ Ũngĩenda kũnyona, ũndũ wa mbere nĩ ngoragwo Facebook live o mũthenya ingĩkorwo ndirĩ handũ ndĩrathiĩ, so ndikoragwo na thikũ iria atĩ arĩ cio. Facebook njĩtagwo Pastor Blessed Salome, nĩ ngoragwo ngĩhunjia kũrĩa Facebook live o mũthenya kuma thaa 7. Number 2, ũngĩenda kũnyona, ũngĩnyona mũthenya wa Tuesday gwakwa kanitha-inĩ kũrĩa Mwathani aheire, kũrĩa mwena wa Matangi kana kĩanda wa Matangi harĩa Kimbo, mũndũ aumagĩra Kimbo, stage ya Kimbo. Kĩanjĩranire wega tondũ hau hangĩ andũ nĩ mahũrĩra mũno ndĩmahe direction, ke ndĩmahere haha. Mũndũ aumagĩra Kimbo, wakinya Kimbo rĩ, ũkoria bara ya gũthiĩ na Matangi. Wonio bara ya gũthiĩ na Matangi rĩ, wona bara ĩyo woyaga tukutuku iria irakinya junction, ũkoya tukutuku ĩrĩa ĩrakinya junction. Ũtanakinya junction biũ rĩ, ugaga ũigĩrwo junction stage ya Mũkũrinũ, so ndũkuga ũraumĩra Matangi, ũkuoya tukutuku ĩrĩa ĩrathiĩ Matangi na junction, ũkauga ũigĩrwo stage ya Mũkũrinũ. Wakinya hau rĩ, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa kanitha wa Oasis. Ndũngĩrigwo hau hena kĩbaũ, nĩ ũgũkuonereria kũrĩa ũrĩ. Na Ngũgĩ, tũrĩ ona ũhoro wa gũthiĩ na mbere na gwaka kĩgongona, tũtirĩ tũrahota kũgũra mũgũnda wa kanitha, so no tũrathiĩ na mbere, na Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra ũhoro-inĩ ũyũ wa gwaka kĩgongona kana gwaka kanitha wa Mwathani. Nĩ hĩndĩ tũragũra tĩri wa gwaka kĩgongona, kana nĩ hĩndĩ tũragũra tĩri wa kĩgongona. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra inyuĩ mwĩ maũndũ-inĩ ta maya. Ngai witũ angĩromũiguĩra tha, angĩromũhonokia, mwende Ngai na mũikare na njĩra ya ũthingu na Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ atiga mũndũ amwĩtaga agakira, kana ũkamwĩrirĩria agakwĩhitha, nĩ tondũ nĩ kwenda endete kana akerirĩria mũno. Hĩndĩ ĩrĩa namba nene kana muoroto wake nĩ namba nene, kana ithuothe kana mataifa yothe tũmũrũmĩrĩra ithuĩ, gũtarĩ na ũndũ ũngĩ. So Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Kanitha wĩtagwo Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ministry, na niĩ njĩtagwo Pastor Blessed Salome. Tũhoere. Bye bye. Ĩĩ. Awa mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo, ndagũcokeria ngatho Jehova Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai ũtahotagwo na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mũgambo waku noguo wa ma, ũhoro waku noguo wa ma. Ngai, we wĩ Ngai ũtarĩ wahotwo. Nĩkĩo werire Elija, mũthamaki ũrĩ tha, hĩndĩ ĩrĩa wamũtũmire nĩgetha athiĩ agakũgĩrĩre ndungata ĩrĩa ĩtagwo Elisha, ũkĩmwĩra nĩ ũbangĩte gwĩtigĩria 7,000. Na ningĩ, mũthamaki ũrĩ tha, no waugĩte nĩ wĩtigĩirie 7,000 harĩa Karimeli, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkahotwo. Andũ 14,000, mũthamaki ũrĩ tha, Samaria marĩ namba nene gũkĩra namba ĩrĩa ĩinamĩrĩire ngai cia Jezebel. Koguo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkia atĩ arĩa makũrũmĩrĩire, ndungata cia ma nĩcio nyingĩ, anabii ama nĩo aingĩ, arĩa makũrũmĩrĩire nĩo aingĩ, nĩ tondũ ndũgetĩkĩra kũhotwo nĩ mũcukani. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari yaku, Ngai, ĩgatorio nĩ upinzani, Baba, nĩ tondũ thirikari yaku nĩyo ya ma, na nĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩrĩria gĩtĩ nĩgetha atĩ tondũ nĩ wahotwo. Baba, we ũgũtũra wĩ mũhotani nginya tene. Nĩkĩo twakĩhoya rũirigo rwaku. Nĩ ndahoya rũirigo rwaku, Jehova Ngai, ndahoya rũirigo rwaku kũrĩ timu ĩno. Mwathani, ndahoya rũirigo rwaku, Baba, kũrĩ Ngũgĩ wa Karanja. Ndahoya rũirigo rwaku ona kũrĩ niĩ na timu yakwa. Jehova Ngai, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũĩ Caitani nĩ athũire mũndũ ũrĩa mwanagĩrĩra Jesu, na nĩ kũrĩ maũndũ twanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya atĩrĩrĩ, Ngai wakwa, nĩ tondũ muoroto witũ wa kwaria maũndũ maya nĩgetha ũrĩa ũkinyĩte mũico na akarigwo ekũrora nakũ amenye atĩ nĩ kũrĩ njĩra ya riumĩrĩra, amenye nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia, amenye nĩ kũrĩ Ngai ũkũranaga, amenye nĩ ũtũhete rũtha kũgerera maandĩko maku ma gũkũra arĩa ithe wa matu-inĩ manyitĩtwo mĩgwate ona makohwo nĩ Caitani, na no ũkũmahonokia tondũ wĩ Ngai. Ndahoya thakame ya mũrũguo Jesu, ndahoya thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩngĩrotuĩka ya gũtheria mehia, Baba, ĩngĩrotuĩka ya gũtheria andũ aya, ĩngĩrotuĩka ya gũtuanga mĩnyororo ĩrĩa yothe yohetwo andũ aya nĩ mũcukani. Ũcoke, ithe wa matu-inĩ, o thakame ĩrĩa na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ithe wa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩrĩa waitire karĩma-inĩ, ũrĩa watoririe magongona mothe marĩa, ithe wa matu-inĩ, marĩtwo nĩ ngai cia Bali hamwe na Elija, ũkĩmatoria mwaki ũrĩa, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũngĩrotuĩka wa kũrigicĩria Ngũgĩ o hamwe na timu yake, ona wĩra ũyũ na arĩa othe marutithanagia wĩra nao, ũngĩrotuĩka wa kũmarigicĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe Ngai wa mana, nĩwe Ngai ũrĩa ũhotanaga hĩndĩ ciothe, na nĩ tũĩ no ũkũhotana maũndũ maya. Na ũhe andũ aya njĩra ya riumĩrĩra, amu nĩ andũ aingĩ mũno me maũndũ-inĩ maya na marĩ na kĩriga gĩa kũrĩa mekũrora na kumĩra gwa atĩa. Nĩ njũĩ no ũkũmahe njĩra ũrĩa mekumĩrĩra na ũmahonokie na ũhonokie ciana ciao. O waku nĩ wa mũrũguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Amen. Thank you so much, twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ maĩ na kaũndũ wathoma na maũndũ maku no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrũngara oro wega. Ke ngũteng'erie kũrĩa gwa Promito ngwĩre Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku nĩ gĩakinyanĩra na njĩra ya gũkorwo magĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩaka gwaku mũciĩ. Ũmũthĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna kĩea na nĩ ũrabatara ũkorwo ũgĩaka, ngwĩraga ũgateng'era gwa Promito. Mere wenda gwaka nyũmba ya ĩhana atĩa, mere menda wendaga nyũmba ĩrorete nakũ, matarĩrie ũhoro ũcio wothe. Warĩkia kũmatarĩria rĩ, Promito nĩ megũgwakĩra. Magwakĩra rĩ, eh, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Promito makwĩraga atĩrĩrĩ, nyũmba yaku rĩ, ĩrabatara 100%, magũbandi 70%, ici ingĩ ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ Promito thaa ici mena offer menayo. Mũndũ wothe ũkũhingũra account thĩinĩ wa season ĩno nĩ araheo ciringi 100,000 ĩ njĩra ĩmwe ya kũmũreducĩra mbeca nĩgetha mwaka wake ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhũtha. Mahũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao. O rĩngĩ 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe nao maũndũ maku matuĩke ma gũkinyanĩra na wĩgĩre na eba ĩno maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtuonetie naguo. Ngai akũrathime na agwĩke wega tondũ waikara hamwe na ithuĩ. No nĩ wega ngũririkanie atĩ twĩna andũ metagwo Train Africa. Train Africa nĩ andũ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti mwena wa Matuka, Nyonyo, mita 300 kuma barabara-inĩ. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, cirendio mũigana wa ciringi 199,000, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ gũkũrĩte. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũndũ ũngĩ invest because of the future, thiĩ gwa Trainer Africa nĩ njũĩ namba ciao ciothe ciao nĩ ũraciona, mahũrĩre thimũ wĩgĩre kaburoti tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgĩra kaburoti maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩra andũ makonana. Ngai akũrathime.